Good morning, good morning, good good morning. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa kanana mwaka ndũkĩrĩ wa 2025. Karibu sana o harĩa hothe ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩguo mwĩtaga jamhuri arĩa makoragwo nja wa bũrũri, na acio mwĩkoragwo nja ya bũrũri ithuĩ tũmwĩtaga diaspora. Inyuothe karibuni sana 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 thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria kiumia gĩake gĩa kerĩ kĩa rũtha, koguo nĩ tũgacokereria nake kiumia gĩũkĩte. No rĩu ũmũthĩ ona kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ngũkũhoya ũhe kahinda gaku, ũhe time yaku na ũhe company yaku nĩgetha tũtwarane wega, tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũhana gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharia, no mbere ya ũguo reke twambe tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũtongoragia oro mũthenya na kĩrĩa we ũkoragwo tũtũmĩire gũkũ thĩinĩ wa studio. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathomwo kuma ibuku rĩa Petero wa kerĩ 3 kamũhari ga 9, 2 Peter 3 verse 9. Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Tathikĩrĩria wega. Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Icio nĩ ciugo cia Ngai iria itũmĩtwo kana twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Mũkũrinũ kuma Kĩandutu Thĩka, na nĩ kuma Petero wa kerĩ 3 kamũhari ga 9, iria ngũcokera o rĩngĩ atĩ Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Nĩkĩo Ngai arathime ciugo ciake, nĩ gake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ, na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ waiga amen. Ndakwĩra Ngai nĩ mwega ũkanjĩra hĩndĩ ciothe, na ndakwĩra hĩndĩ ciothe ũkanjĩra Ngai nĩ mwega. Ndakwĩra God is good and all the time God is good, na ndakwĩra Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. O harĩa hothe ũrĩ o rĩngĩ ngũririkanie atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ ĩgũkagĩra mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano, na nĩ kwambĩrĩria thaa thaa ici cia thinacara gwĩtarwo na ĩna ndagĩka 3 ĩkorwo nĩ kũrigania mathaa maku nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cirehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkana Kamau wa Kang'ethe ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ rũtha, koguo ndũkorie Kamau ako wapi. Naonanga watu bado wanauliza Kamau ako wapi. Kamau ako likizo ya wiki 2 hadi Jumatatu ijayo. Reke ngwĩre ageni arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩthathaũra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhandĩka megiĩ ũhoro wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ũteti na ũtongoria wa bũrũri, tũgũkorwo na Wangeci wa Rũĩ, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, o ũndũ ũmwe na Stanley Mbũrũ, ona nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, tũkĩrora ũhoro wa mwerekera wa bũrũri kĩũteti ũhana atĩa. Thutha ũcio ithaa rĩa thaa 2 ũguo na ndagĩka 20 tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Amco Properties, na tũgũkorwo na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno wĩtagwo James Mũturi wa Amco Properties Limited thaa 2 ũguo na ndagĩka 25 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩyo nĩyo line up yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũmuramura ngathĩti tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Julius Karĩithi, koguo ndũgathiĩ haraya. Julius Karĩithi wa mũnene kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro Newsroom kana Inoro TV Newsroom kana metha ya mohoro, nĩwe tũgũkorwo nake tũkĩmuramura magathĩti. No ndingĩka gũkwĩra nĩ atĩa ngathĩti irauga na njĩra nguhĩ ithaa-inĩ rĩrĩ. Wa mbere, ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona tondũ tũraigua president akĩaria rĩ, nĩ gũkoretwo na kaũndũ kau ga gũkorwo atĩ president nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbunge na komite. Nĩ tũrekĩrĩrwo mbica cia kĩrĩa twĩtaga extract cia WhatsApp thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, nĩ ĩgekĩrwo haha mbere, cia ũrĩa ambunge macokagia ngatho thutha wa kũhagũra Rigathi wa Gachagua. Ona hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkirie, neno nĩ ngathĩti ya The Standard, ona hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkirie, hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkirie mũtaratara wa watho ũrĩa wareheirwo wacokire kũrehe gĩthagathago mwaka wa 2024, no meraga president nĩ ithuĩ twatindĩka nyamũ nĩ twatigĩrĩra nĩ yoka wega. Nĩ ngũkwĩra mamwe ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo, no mamwe maũndũ marĩa matũmire kuoneke atĩ nĩ makaĩ hihi mbunge na thirikari makoragwo kĩmwe, na nĩkĩo ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, president nĩ wa kũhũthĩra na gũte. Nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ ni use and dump, na gwatuĩka guoko kwa president kana gĩoko gĩa president gĩtiraga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mahĩtũkio makoretwo makĩhĩtũkio kũrĩa mwena wa mbunge ya bũrũri. Tũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra ũhoro wa ũrĩa arutwo 1,100,200 mũico-inĩ wa mwaka ũyũ mekorwo magĩikara kĩgeranio kĩa KJSEA. KJSEA nĩ kĩgeranio kĩretwo Kenya Junior Secondary Education Assessment, kĩrĩa tũrerwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo kana wa Kenya National Examination Council, etagwo Chief Executive CEO, etagwo David Njeng'ere, nĩ aratwĩra atĩ kĩgeranio, na nĩngũcaria mũthuri ũyũ nĩgetha atwĩre kĩgeranio gĩkĩ gĩa nĩ gĩthurano na kĩgeranio irokanĩra haha, no nĩ kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa gĩgwĩkwo nĩ arutwo a grade 9 gĩgakorwo kĩhana atĩa. Ririkana mwaka ũyũ kwĩna igeranio igĩrĩ cia, kwĩna kĩgeranio gĩa KJ kĩa KPSEA gĩkĩ kĩrekwo nĩ andũ, nĩ arutwo a grade 6, acoke gĩkwo kĩgeranio kĩa KJSEA, na arĩa marathiĩ marĩkĩrĩrie kĩgeranio gĩa KCSE nĩ megũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Koguo kĩrĩa kũratuĩka atĩ kĩgeranio gĩa grade 6 gĩa account just 40% hamwe na igeranio iria ingĩ mwana aneka, no gĩkĩ nĩ gagakorwo kĩna 60% ya final marks ya grade 9 learners. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega, nĩguo gũtarĩria gũgũthiĩ atĩa. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũtaratara mwerũ wa kĩndũ kĩretwo affordable housing fund, kana kwĩna kĩgĩna kĩa affordable housing kĩrĩa kĩrĩkũheaga rũni we mwĩroreri, na angĩkorwo wĩna mũgũnda na kũu kwanyu gĩcagi na nĩ ũkwenda gwaka mũciĩ. Tareke tuone ũrĩa handĩkĩtwo: affordable housing fund to give 4 million loans for building rural homes. Tarĩu tuge nĩ ũrenda gwaka mũciĩ na kũu kwanyu gĩcagi na wĩna mũgũnda handũ, no ũkomberwo ciringi up to 4 million, to nginya ikinye mirioni 4, no nĩ citingĩkĩra mirioni 4 iria ũgũkomberwo nĩ thirikari, no nginya ũhĩtũkĩre ikĩro cihana ũna nĩgetha wĩtĩke ũheo mbeca icio ciringi mirioni 4, na mirioni ici inya ũrĩrĩhaga na 1.5%. No hakĩrĩ ikĩro nyingĩ ũgũkĩgerera nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũtuĩka atĩ nĩ ũrĩheagwo ciringi ici mirioni 4 nĩgetha wake nyũmba kwanyu gĩcagi. Andũ a gwakĩrwo nĩ thirikari, ũheo rũni wake nyũmba na nĩ ũkũheo ciringi mirioni 4. No ici mirioni 4 ndũngĩcioya atĩ ũkagũre ng'ombe, ndũngĩcioya atĩ ũthiĩ ũkaracie nacio, ndũngĩcioya athiĩ ũgacitware atĩ irĩhe mwana thukuru. Aca, no nginya wonanie atĩ mbeca icio nĩ cia gũthiĩ gwaka na no nginya cithiĩ cigake nyũmba ya gwaku gĩcagi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrerwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation atĩ gatiba ya bũrũri kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba 2010, hĩndĩ mĩaka 15 ĩrathira, he kaũndũ twamenya. Originally twarĩ tũkorwo na kaunti 15, no Raila Odinga mena Mwai wa Kibaki nĩo macenjirie maũndũ na gũgĩtuĩka kaunti nĩ ikuongererwo citwarane na namba ya districts iria twarĩ nacio, na nĩkĩo twekorire twĩ na kaunti 47. Originally, wĩtĩkĩre mwĩrori ũnjĩre kana no wende kũigua nĩguo kũngĩathire, twarĩ na kaunti 14, na kaunti ici 14 ciagayanĩtio atĩrĩrĩ: Central Kenya ĩkorwo na igĩrĩ, Rift Valley ĩkorwo na ithatũ, ĩkorwo na igĩrĩ. Reke ngũrorere wega nĩgetha ũkorwo ũgĩciria ũhoro ũcio wakamũira tũingĩrĩte, wakamũira tũkĩte ngathĩti-inĩ, tondũ maũndũ maya no wega ũkorwo ũkĩmeciria nĩgetha ũnjĩre korwo nĩ gwathire ũguo ngĩekire atĩa. Kũngĩatuĩkire atĩrĩrĩ, mwĩroreri, atĩ angorwo nĩ kũndũ ta kũngĩakorwo kũngĩarĩ na kaunti 14, no Nairobi ĩkorwo ĩika ĩrigĩirie na ndĩgakorwo ĩ kaunti, ĩkorwo nĩ kũrĩa thirikari ĩikaraga, no Western Kenya, Western, Nyanza na Central cikorwo na o mũndũ kaunti igĩrĩ igĩrĩ. Nĩwanyita? Western, Nyanza na Central cigayanio igĩrĩ igĩrĩ, icio ciauka kaunti ithathatũ. Coke tũthiĩ mwena wa kũu kũngĩ twĩrwo Rift Valley na Eastern cikorwo na ithatũ, kana citukanĩte cierĩ ikorwo na ithatũ, na Coast ikorwo na ĩmwe. Koguo ithatũ na Coast ĩmwe. Ũcoke wongerere North Eastern na wongerere Nyanza, ĩ nĩguo ĩhĩ, wongerere East, ciothe cioka inyanya, cioka kenda, cioka 14, na Nairobi tigwo ĩika. Nĩ ngũgũtarĩria wega mũno hatarĩ na haraka, ngwĩre ũrĩa kũngĩathire, ũnjĩre korwo gwatigirwo kaunti 14 na Nairobi ĩrigĩirie ĩika rĩ, bũrũri ũngĩhana atĩa? Nĩ kwagĩra ũngĩagĩrire kana kũngĩagĩthire atĩa? Tiga ũguo, kũrĩ andũ mendaga district ciothe na ciothe ikorwo ciĩ county, ciĩ county. O mũndũ nĩ agucagia na hake na gũgĩtuĩka gũtigĩte kũmanĩnjĩka. Nĩkĩo gwacokire gũkĩiguanĩrwo atĩ gũkorwo na kaunti 47. Thaa ici gwĩ kaunti imwe na itangĩhota kwĩrũgamia. Kaunti imwe nĩ irũgamaga nĩ ũndũ wa ũngai, atĩ ũgakora atĩ nginya mbeca itirĩ, gũtirĩ kĩndũ ciũnganagia, no nĩ ici cihocagĩrĩria harĩ iria ingĩ. Nĩ ta kwagĩrĩire referendum hihi rĩmwe kũrĩkorwo kaunti ici cinyihanyihio? Kĩrĩ kĩũria ingĩenda gũkũria, tondũ tũkorwo tũgĩcimuramura makĩria thĩinĩ wa kũmuramura magathĩti. Na tũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Ndagũtarĩria ageni akwa, tũgũkorwo na CPA Wangeci wa Warũĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, na mũndũ ũgwĩtwo Stanley Mbũrũ kana Stano kuma kũrĩa mwena wa Maragwa Mũrang'a, tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana kĩũteti. Na no tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre kuma kwĩ Amco. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo James Mũturi, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Amco Lands Properties Limited. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, 22488. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ live. Ĩkorwo nakwa ya kawaru ndũkĩndũmĩre, no ũgĩkorwo na nginya Facebook yakwa guothe Njoroge wa Gĩthĩnji, nginya TikTok, ndũmĩra, nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nawe hĩndĩ ya kuoya mawoni maku. Reke rĩu nyambe njikirie oro hanini, rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 10 cia kĩroko, nĩgetha njokerere na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara. Good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Atongoria a ciama ngũrani kuma arĩa mareyũmba rungu rwa rũri kana iburi rĩa Kenya Moja nĩ mokĩrire thirikari makiuga atĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ungumania, ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩa bata rĩtacũkĩtio. Makiuga atĩ thirikari nĩyo yerĩire akenya maũndũ maingĩ na manene magũtiria akenya, na rĩu mũkenya no gũthĩna athiĩte na mbere na gũthĩna. Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministry JTM mwena wa Embakasi, atongoria aya na arĩa mareita Kenya Moja maugĩte muoroto wao nĩ kuohora mũkenya kuma mĩnyororo-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrĩho ya Kenya Kwanza. Sisi hatuna uoga, sisi tumeamua tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Mtatusaidia wananchi? Wanataka tunyamaze, tukizungumza wanatuambia nyinyi tutawanyorosha, na vile umesema kabla watunyoroshe Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Morotete President Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza makiuga ahũthĩrire makanitha kũhenia Kenya, ĩndĩ thutha ũcio akĩmagarũrũka na akĩriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria amerĩire. Rĩu ungumania nĩguo mũruki ũrĩa ũrahunja bũrũri-inĩ wothe handũ warũma. Nyuma yake unaona pesa kwa e-Citizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption, a towel of corruption that has been built in this country. Na hiyo towel, we want to know who is the contractor, who is the architect, who is the plumber, and who is the chief engineer. Mahinyĩrĩirie thirikari ĩno ĩrĩ na mũtugo wa kwendia kambuni, makĩhĩta matigwĩtĩkĩra mone kambuni ya ũkui na ũigi wa maguta ya Kenya Pipeline ĩkĩenderio mũndũ kĩũmbe kũrĩa morotete President Ruto na kũmũkuruhania na thũgũrĩ ĩno. Sisi kama Wakenya tumekataa, kama vile mheshimiwa asema hatutaki pipeline iuzwe, na tumekataa. Tumepiga kelele kadri ya uwezo wetu, tukawaambia wasiuze Nzoia, wakauza. Saa hii kuna kilio kule Bungoma, yule ambaye alinunua Nzoia anaenda kufuta wafanyikazi wote wale walikuwa pale. Hao watu nani atasomesha watoto wao? Oho makiorota speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula makiuga arahũthĩra wathani wa koigi ũterwo gũtetera bunge ya bũrũri, gũtetera thirikari o rĩrĩa ĩreka mahĩtia. Nikirudi bunge nitauliza hilo swali na nitauliza ni watoto wangapi waliopotea wakati wa maandamano. Watoto 67 ambao walishikwa last year na this year na hawajaonekana na hatujaambiwa ni nani alichukua watoto wetu. Muthia mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Peter Manyuru akĩregana gũcokithia kĩgĩna kuma kũrĩ ambunge akiuga ti mũtugo wa kanitha ũcio kũheo mbeca nĩ ambunge ndagatuĩke nĩ arahakwo. Tumekuwa tukisema hatuchukui pesa ya wabunge, maana isionekane kwamba sisi tunahongwa. Badala yake nataka kuwapatia assurance kama JTM, wakati hata mtakuwa mnachangisha pesa yenu tutakuja tuwasupport. Itanya rĩa atongoria aya nĩ kũhe Akenya handũ mangĩroria mwĩhoko wao wa ũtongoria bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ wega mũno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria a ndini rĩu marenda President William Ruto atacũkĩrie makinya a bunge na maseneta arĩa erĩga kuga nĩo maratwarithia na mbere ungumania. Makĩaria makanitha-inĩ matiganĩte, atongoria aya rĩu marenda President atongorie mbara ya kũhũrana na ungumania na ciĩko ĩndĩ ti mĩario tu. Hĩndĩ ĩyo marenda commission ya EACC na ĩheo wĩyathi wayo mũrutĩre-inĩ wa wĩra makĩhĩtana na ungumania ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a makanitha nĩ moereire ndereti ya ungumania ĩrĩa ĩtumũrĩtwo nĩ President William Ruto thutha wake kuorota ambunge na maseneta akĩmakuruhania na ungumania. Makĩaria makanitha-inĩ matiganĩte mũthĩ wa kiumia, atongoria aya marenda mũndũ o wothe ũkuruhanĩte na ungumania oerwo ikinya gũtekũmakania nũ kana nũ. Arĩa andũ arĩa corrupt acio nĩ manyitwo, nĩ mahingũrĩrwo thitango, okorwo nĩ magavana nĩ manyitwo, okorwo nĩ mabunge nĩ manyitwo. Mũndũ wothe corrupt thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ anyitwo na ahingĩrwo na atwarwo igoti-inĩ, tondũ nĩkĩo magoti maitũ meho. Because people have done corruption and they've gone with it, and I don't think that would be the way to go in Kenya. We need now to jail those that are corrupt. We need now to come to a point that we don't talk about it but we take action. Atongoria aya marauga President nĩwe wega kũrĩa ungumania wĩyenjeire mĩri na ũguo ti kũhũhũta arahũhũta rĩrĩa arauga ungumania nĩ ũrathiĩ na mbere cikaro-inĩ cia bunge. Tuge President nĩoĩ mũno na gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩrĩa arauga kwĩna corruption kũrĩa bunge nĩ ũhoro wa ma, tondũ President ena honge ciothe cia ũtuĩria, Ena NIS, ena CID, na nĩ moĩ ũguo president akiuga kwĩna corruption thĩinĩ wa bunge ĩkuo. I know that there are parliamentarians who are not corrupt. I know that there are senators who are not corrupt. It cannot be everybody. But those that are caught in this, they must be brought to book so that we can be able to set an example, so that we just don't talk about it, but we go deep into it and we come out with a lasting solution. Mwena-inĩ ũngĩ, amwe a thikabu moigĩte arĩa marahunjia cia ungumania mararia na mĩromo tu, ĩndĩ ngoro ciao irĩ kũraya hoka nĩ kũng'ethanĩra na ungumania, makĩũria mĩario ĩtwarane na ciĩko. Wakisema corruption iko mahali fulani, si vitengo vya serikali viko. Kwa hivyo tunaomba vitengo vya serikali vikaweze kuchukua vile wabunge viongozi wetu wamesema, waweze kuchukua nafasi ya kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu ili tukaweze kusambaratisha janga la corruption, na vile tunaona katika kila sehemu katika serikali yetu na katika private sector, kila mtu analia corruption. Hĩndĩ o ĩyo, ngwatanĩro ya makanitha ya NCCK nĩ ĩkĩrĩire nganja ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ president na thutha ũcio kũrũgamio nĩ igoti. NCCK ĩrenda commission ya gĩgatiba ya EACC ĩheo mahinya mothe nĩguo ĩhote kũrũa na ungumania gũtarĩ wĩra wayo kũingĩrĩrwo. Myself, I think EACC is the body to deal with corruption because that is their mandate constitutionally. We have this body that is led by Bishop Oginde as the chair. Why can't we allow them to do their work? Why can't we allow them to take that which is given to them by the Constitution rather than bring other people who may even bring confusion at the tail end? Because when you bring so many people to deal with an issue, you will have different views that will not help us. Oho, atongoria aya a ndini morĩtie atongoria mahorohie mĩario na matige gũcogera ndũrĩrĩ itiganĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria na arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Macedonia parish-inĩ ya Baraka, Kajiado ya rũgongo, rĩrĩ marorota thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ njama ya kũmatunya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 152 wa Nakil. Mũgũnda ũyũ ũtanyĩtwo gwakwo nyũmba cia raithi nĩ thirikari, ĩndĩ kanitha ũkaiga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wao na ndũbatiĩ kwĩgwatĩrwo nĩ thirikari. Wacuka wa kĩaria nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Our land, our inheritance. Our land, our inheritance. Community power. Makuĩte ibango irĩ na maandĩko, atongoria na arũmĩrĩri a kanitha wa PCA Macedonia parish-inĩ ya Baraka macemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa mũbira kĩa Naker Rongai, Kajiado ya rũgongo, magĩkomithia ciĩko cia ũhahami wa mũgũnda ũrĩa maugĩte nĩ wa kanitha. Shida yetu ni mtu mmoja yule ambaye anataka kujenga hapa kama private developer, ndiye anajenga kule kwingine kama affordable housing. Na kwa hivyo kuna tactics zinafanywa watu gawanye, wasike vijana, waseme vijana wakae pande hii waguzwi na pande ile ingine wanajenga. Na the issue is this land, the Nakel land, the stadium, the whole of the schools, title ni moja. Fortunate ati mtu mwenye amelipwa anaweza kuja aseme inajengwa huko nyuma. Usiseme huko nyuma, sema ni nini inajengwa. Hiyo affordable housing inajengwa at what cost? Sawa. Na nani amewapatia ruhusa? Tuliitwa kwa public participation bado. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 152 gĩcunjĩ kĩaguo kĩrendekithio gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa thĩ mũbango-inĩ wa thirikari. Atongoria aya a kanitha makiuga gũtirĩ handũ maiguithanĩirie na thirikari kana magakuruhanio mĩbango-inĩ ĩyo yothe. Church have defended this land from the time it was given. So now si wakati wa kuja kuchukua bila kuhusisha watu wa Rugai. More so, it is even so frustrating that even when public participation was done, ilikuwa selective. And it was said that the church should not be told. Sisi kama kanisa tunasema hivi, hatupigi maendeleo. Maendeleo ikuje, lakini ni lazima community ihusishwe katika hayo maendeleo. Kama serikali inaheshimu sheria, wacha ifanye kama vile sheria imesema. Katika article 10 ya constitution yaongea mambo ya public participation. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa nyanake kĩeyumĩria na kuga onao matigwĩtĩkĩra kĩharo kĩao kĩa mũbira kwĩgwatĩrwo kĩa hinya. Kama juzi tuliona kuna developer amekuja hapa anasema anataka kujenga uwanja, ajenge hoteli na ajenge kiwanja. Alikuja ndani ya hii uwanja bila kutuhusisha. Nĩ kumana na ũguo rĩu morĩtie thirikari kũrũgamia mĩhang'o o yothe gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. And now we are asking the government, please just go slow, stop everything until we to conclude kila kitu. Mweri-inĩ mũhĩtũku atongoria aya a kanitha nĩ magiririo kũingĩra gĩikaro-inĩ gĩa kũruta mawoni, gĩikaro kĩrĩa muoroto wakĩo warĩ o wa gũcirĩra waki wa nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ wega mũno Wacuka wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikire oro hanini tũgĩcokereria mwendi atĩ makumi ma aikari itũra rĩtagwo Enosupukia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok na nĩarĩa mahonokire ngũĩ cia gĩthurano kĩa multi-party mwaka wa 1000 kana gĩthurano gĩa ciama nyingĩ kĩa mwaka wa 1992 1992 maroya president amateithie gũkinyĩra kĩhoto kĩao kĩrĩa makoretwo magĩetha na makoretwo magĩcaria kwa ihinda rĩa mĩaka 33. Icio tũgũcokereria cio, reke twambe tũikĩrie mayo rĩrorera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment, deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti na title, o ploti na title, o ploti na title. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Makũmi ma aikari a itũra rĩa Enosupukia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok no na arĩa mahonokire ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa gĩthurano gĩa ciama nyingĩ mwaka wa 1992 nĩ marahoya President William Ruto amateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩao kĩrĩa makoretwo makĩgeria gũkinyĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 33 thutha wao gũtharĩkĩrwo na gũthamio kuma mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa mbara cia ũkabira iria ciatuthũkire itũra-inĩ rĩu. Kũringana na aikari aya kuma mathamio kuma mĩciĩ-inĩ yao, thirikari ndĩrĩ yamahe kũndũ kũngĩ gwa gwĩta mũciĩ na koguo makoretwo magĩthamia kuma kambĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, na rĩu marenda maririkanio kana maririkanwo na makĩria rĩrĩ President Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrĩha bamĩrĩ cia arĩa makuire kana kũgurara mĩrũrũngano-inĩ. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, aikari aya arĩa mahonokire tharĩkĩra cia ũkabira itũũra-inĩ rĩa Enosupukia kaunti-inĩ ya Narok maratarĩria marĩa magereire na kinyi ona thengia ya gũkorwo nĩ tharĩkĩra ciahanĩkire mĩaka 33 mĩhĩtũku. Ndarĩ na mĩaka 30 no nĩ ndirikanaga ngari nĩ ciokire igĩthiũrũrũkaga ikiuga tume kũu, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrio nĩ ũrĩa ũrĩkorwo nyũmba-inĩ kwĩrwo agĩtharia, tũkĩona tarĩ o kaũndũ ga kũhĩtũka gecoke kehere, no mwana kĩhoto rũcinĩ rwa kĩndũ 11 mbara nĩ yanjĩrĩirie. Rĩrĩa mbara ĩno yokire nĩ yokire na ũritũ mũnene mũno, tondũ nginya rĩrĩa twaiguire mbu nĩ yoigwo kumĩra ũguo arĩa twarĩ nao makĩũragwo, na niĩ ngĩcoka ngĩtemangwo. Ũguo nĩ njũĩ ũhoro wa Enosupukia ndĩũririkana ũũ ngaigua ruo rũingĩ mũno. Nĩ ndonio ngambute tondũ niĩ ndahũrirwo, niĩ kwanza ndahũrirwo ndarĩ chairman waku wa mĩgũnda-inĩ, ndarĩ chairman, niĩ ndenjete irima Kũringana na aikari aya, tharĩkĩra icio ciatuĩkire kĩronda gĩtahonaga amu kuma rĩrĩa ciatuthũkire matũire magũmĩirwo nĩ mathĩna na makĩria nĩ ũndũ wa kũhamũrithio kuma mĩgũnda ĩrĩa megũrĩire na thithino yao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mathamĩrio kambĩ-inĩ itiganĩte cia ateng'eri ngũĩ. Twĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ mahinda marĩa twahũrirwo ithuĩ twaikaraga kũu ta twĩ mũciĩ, ona tũtionaga ta harĩ tondũ ũngĩkĩgũra kĩndũ gĩaku rĩ no ũndũ ũngĩ wa gwĩciria. Ithuĩ twaikarĩte kũu ta twĩ mũciĩ, na rĩrĩa twaikarĩte kũu ta twĩ mũciĩ rĩ twacokire tũkĩhurumũrwo nĩ ndimama agĩtũingata. Ithuĩ twaingatwo kũu rĩ ithuĩ tũtũrĩte tũnyarĩrĩkaga kuma 92 nginya ihinda ta rĩrĩ. Thutha wa kũingatwo nĩ tuokire handũ hetagwo Maera, kuma Maera Moi akiuga andũ maheo mĩgũnda, makĩhe andũ 198 na mbeũ ĩyo ĩngĩ yothe ndĩaheirwo mĩgũnda, amwe magĩũka magĩteo kĩrigiti, ũguo tũkĩhurunjwo bũrũri na kambĩ ya Maera ĩgĩthira. Kambĩ ya Maera yagĩthira ti mũndũ agĩthiĩ harĩa kuona ũteithio, kũrĩ mokire kũrĩ andũ ao, kũrĩ mokire gũkombora nyũmba. Rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mĩaka ĩyo yothe. Na njuge mbara ĩno yokire ũhoro wa ũkabira, yarĩ politics, na nĩkĩo tondũ rĩu arĩa makĩrĩ mwena ũcio twakĩragwo twĩ kwene, no ũkabi ũcio nĩ gũtwenderia watwendeirie. Ũguo gũtirĩ handũ mũndũ angĩacokire na kũrĩa aumĩte, tondũ rĩngĩ wendetie harĩa warĩ naho ũgathiĩ kũrĩa tondũ kwĩna wariĩ, tondũ gũkũ gwakĩrĩ kũnini. Aikari aya rĩu marahoya thirikari ĩmaririkane na ĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩao, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya kũrĩha andũ arĩa makuĩrĩire kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩrio nĩ thirikari. Tũikaraga twĩ ngombo, tũikaraga twĩ ngombo tondũ korwo tũtirĩ ngombo rĩ tũngĩrĩ na freedom ya maũndũ. Okorwo nĩ kũu gwitũ ithuĩ tũikaraga wĩna ng'ombe, wĩna mbũri, wĩna kĩ, thaa ici gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ ona kĩ. Ithuĩ twathĩnire biũ tũgĩtuĩka athĩni a mũico, Athĩni matarĩ kĩndũ mangĩyonera. Ũguo nĩkĩo tũrehoya thirikari ĩno ya Ruto, tondũ onake arĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, atũiguĩre tha tu, nĩ tũmwendete na nĩkĩo twamũthurire, atũiguĩre tha tu, atũhe ona okorwo nĩ gaikaro ga gũikara handũ ha gũtindaga tũgĩkombora tũhana ũguo. Andũ makinyirie marorete mĩaka 80 ĩndũ kwĩna nĩ thĩna. Kũrerĩkana ngũi icio cia itũra rĩa Enosupukia ciacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 20 na wa andũ angĩ makĩria ma 100 magĩtigwo na nguraro, gũkũ nao makiri ma andũ angĩ magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni undu wa riboti iyo yaku, na riboti iyo ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thinacara. Ni ukwamukira mohoro mangi na njira o ta iyo nguhi wona ciehanda thaa 5 na ni hindi ya tabarira ya uge waku. Haria hothe uri karibu sana, reke nyambe njarahũre andu maigana ona nigetha na nguthii ihenya ihenya. Mundu gwitwo Teacher Jim geithĩka mũno Gatimu, mũndũ gwitwo Njeri wa Uji geithĩka mũno mũno mũno, Dr Paul Kibicho geithĩka, ndigũthinda ngĩthoma ũguo wandĩka, mũndũ gwitwo Gĩthambo the Mango Farmer, Charles wa Sabasaba na ndigũthoma ũrĩa wandĩka, mũndũ gwitwo Charles wa Ng'ondu wĩ Atlanta ndigũthoma ũguo wandĩka, Njoka wa Gĩthũngũri ndikwandĩka ũguo, Dairies ndikwandĩka ũguo wandĩka nĩ ũndũ wa mathaa, ngethire ikari ya Madogo, ũcio nĩ mũndũ gwitwo Maũro wa Garissa, Panel wa Inaina wa Karatina geithĩka o ũguo, Susan wa Favorite Magazine geithĩka oro ũguo, Monica Kariobangi South geithĩka, na mũndũ gwitwo Gĩthambo the Mango Farmer geithĩka. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV, na hau njarahũre andũ erĩ atatũ. Ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Frederick Kirari aranjĩra good morning, mũndũ ũgwĩtwo Maurice Iraki, mũndũ ũgwĩtwo Peri Waga Kai, Jeremy Njoroge, Ann Georges, Monica Kariobangi, mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mogo, Charles Mwangi Gateru, Ann Georges, Kahuho wa Njoki, Boniface Kamau, Mary Hector, Kevin Kiratu, mũndũ ũgwĩtwo Koge wa Nyakahũra, Patrick Orlando, mũndũ ũgwĩtwo Michael Muga ekũrĩa Ciaro, nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Wachira, nĩ ndakuona mũndũ ũranjĩra etagwo Joyce Nyuthe na Peter Njenga. Ndĩrageria kũrũga iria thomete nĩgetha mũndũ agagĩcokerwo maita merĩ. Magi Njeri na Joseph Maina, ũndũ ũmwe na Naftali, na mũndũ ũgwĩtwo Robert Kamoni Mwangi, ũndũ ũmwe na Cyrus Macharia na Simon Zakary, ũndũ ũmwe na mũndũ haha ndĩrona anjĩkĩte eretwo Samson Gĩkonyo. Geithĩkai inyuothe, inyuothe hatarĩ gũcagũra ona ũ, inyuothe geithĩkai na mũgĩe na mũthenya mwega, na ngwĩhoka tũgũkorwo na kahinda kega tũkĩmuramura ngathĩti. Nĩ ngwenda kũigua woni wanyu. Tũracokereria na mũndũ ũgwĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene thutha wa kahinda gatarĩ coho ndarĩ kũmuramura magathĩti. O harĩa hothe ũrĩ karibu sana, geithĩka mũno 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 mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, karibu sana sana. Na mashawa amazing na kutafuta leo. Muthenya wa kerĩ tarĩki 26 wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Scoop Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Wende rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. We ũmenyete kuma ũmũthĩ twĩ BFF. Wĩna ma nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga best friends forever. Ĩĩ. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndukunye gũtũ guo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Ngũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ gakinya kenda ga kũmuramura ngathĩti na ũmũthĩ tũramuramura na my friend na my colleague ũgwĩtwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Julius Karĩithi wa Mũnene, good morning. Good morning Njoroge. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Mũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Ũroka rĩngĩ. Ũroka na njĩra ya Maria. Karibu sana. Mahujaji wa matumaini. Pamoja katika sala. Pamoja katika sala. Mahujaji wa matumaini. Kumbe mũgatwarĩki. Nĩ wa idi. Nĩ ndĩramakire Murang'a maugaga maũndũ mangĩ tofauti. Ai, Murang'a nĩ tofauti? Ĩĩ, ndĩramakire mũno. Ta njĩra Murang'a mwarimũ Jago niĩ twathimire ndianyitaga. Maũndũ marĩ ngũrani. Nĩ tigaga agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. No rĩu kwao ndaiguire kĩndũ kĩngĩ tofauti. Ĩndĩ ũhana atĩa? Niĩ ndiguaga wĩ wa Gatoreki. Niĩ ndaiguaga wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo The Red Tabernacle. Kũringana maũndũ marĩa warangagia. Aca, ndihana Lydia, Lydia tukoragwo nake gũkũ athomaga kĩngĩ gĩtagwo rĩrĩ. Friends. Dini ya Kudundu. Nĩ amekĩra tũkũbia tũrĩa tũhana bendera ya Kenya. Ya Kutundu. Yake nĩ Friends. Ĩtagwo dini ya Kudundu. Yake nĩ ĩtagwo rĩrĩ Quakers. Oh, ĩtagwo Quakers. Nĩ dini ĩtagwo Quakers. Ndamĩigua. Nĩ kwanĩrĩria na Freemason. Aca. Aca ndĩ kwanĩrĩria ĩtagwo Quakers. Gwitũ nĩ kwega gũtirĩ na kaũru. Yes. Gũtirĩ na kaũru no ona no mũndũ ndakĩaga kaũru karĩa kanini karĩa ũkoragwo ũritĩinĩte. Yes. Ga kwĩyũrĩria. Ndũĩ rĩu mũndũ akorwo e mwega mũno. Mũndũ akũhũra ũkeyũrĩria. Ũngĩũka na kaũru gaku rĩ, tũgaka neutralize na kaũru. Weekend ĩyo yakwa ĩrarĩ njũru mũno kuma Nĩkĩ ningĩ? Fanja Friday. Friday ndaiguire kĩwaru. Ndiũĩ kana nĩũraigua kĩwaru kĩega biũ. Nĩ ũndũ wa harambee. Nĩ twahanyũkio. No imwana nĩ ciageria. Ndĩraroria atĩ twathakire wega but we still lost. Na ngĩrigwo nĩkĩ gĩatũmire mbaũ ĩrĩa twaingĩririe ya kerĩ rĩ ĩrege gũtwarwo VAR. Ndĩatwarirwo. Ĩkarorwo. Ĩkarorwo. Ũhoro ũcio nĩ ũrarakaria Kenya mũno. No ndĩronire handũ hangĩ no rĩu ndĩrakiuga atĩ nĩ ũhoro nĩguo gũkĩrĩ. No social media rĩu mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa mwena wa Kisumu makiuga atĩ andũ aya marahũrire pena erĩ ũmwe aratenja atĩ nĩ marathiĩte kwaria na Gachagua. No rĩu no ũhoro wa andũ a social media. Haya na ira rĩ ira ndĩracoka ndĩrathiĩ harĩa Ndumberi. Nĩ kũrarĩ na ngucanio cia kũririkana mũndũ wĩtagwo Moses Ranje ndagĩtarĩ ithe wa Shem na patron wao nĩ mũndũ gwĩtwo kana patron wa ngucanio icio aretagwo etagwo Gratom kana Thomas Kemari. Ndathiĩ mũbira ũcio rĩ ũrĩa gũtikona VAR. Gũtirĩ VAR kũrĩa. Ndumberi Rising wazee ĩrahotire Ndumberi Rising vijana. Bao 2 kwa 1 na marakĩhota kĩheo kĩrĩa kĩrakĩrĩ kuo ĩ. No ndĩroria mũbira ũcio ndĩrona atĩrĩrĩ ona referee by then kũgeria. Referee tena VAR rĩ rĩu no menya tũtirĩgĩte kwĩrora mĩbira live wega. Ndũĩ tene kwanja hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na VAR referee nĩmahũragwo mbara ya gĩtuguthanio. Mũno mũno na ndanarumio. Athiaga Nĩ ndanahũririe mũbira. Athiaga We, mathaa nĩ ciringi mangathĩti. Mathaa nĩ mangathĩti. Good morning na nĩwagethio nĩ James Kũng'ũ wa Roka ũmwĩre nĩndakenire. Ah, Ĩ, ndĩragĩtheka James. mũno Ĩ, mũthuri James ũcio Kũng'ũ, ĩ. mũthuri ũcio mũrĩcemania nake ũkamũrora ũkamũria mĩaka yake nĩ igana ĩ nĩgetha ona ũcoke wone ihenya rĩrĩa ateng'eraga ndigũkĩra mĩaka nĩ igana yes ũkamũria rĩu reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Ehe, Nation. Ngathĩti ya ĩ. Daily Nation ĩna maũndũ maingĩ mũno Maingĩ biũ. tũgũthiĩ ihenya tũkwambĩrĩria na atĩ kĩgeranio kĩa KJSEA rĩ kana gĩkĩ gĩa Kenya Junior Secondary Education Assessment rĩ nĩ kĩrekwo November gĩkĩ November. nĩ andũ nĩ arutwo arĩa me grade 9 no rĩu na nĩ ngũcaria mũthuri ũyũ wĩtagwo Njeng'ere mũndũ na namba yake no ahe Njeng'ere nĩ David Njeng'ere nĩwe CEO wa NECI arauga atĩrĩrĩ atĩ kĩgerio gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ summative test kana nĩ gũcokania gĩgũcokanĩrĩria amount accounting for 60% of the final marks for grade 9 learners nona kĩrĩa me grade 9 rĩ gĩkĩ gĩgũkorwo na 60% nĩ megũthiĩ senior secondary nĩgũthiĩ senior secondary rĩu nĩgetha agĩthiĩ senior secondary rĩ marks iria ageka kĩgerio gĩkĩ kĩa JCI ga account 60% icio ingĩ icio ingĩ iria tũrĩtekĩte kuma ge kana kanini iria mathiaga mageka igerio cia NEC na kĩrĩa kĩngĩ metaga KPSEA rĩ ci account for 40% nĩ tũgweterera tuone tondũ ũyũ nĩ mwaka wĩna igeranio na nĩ tũkuona kĩgeranio kĩa mbere gĩa KJSEA gũtirĩ gwekwo kĩngĩ gũtirĩ gwekwo kĩngĩ na ndona rĩu ona arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ makĩria ma andũ nĩ arutwo 1,000 1 million 1 point more than 1.2 million Nĩguo. na ũmenye rĩu tamu ĩno nĩ ĩrĩa nguhĩ mũno ngwĩciria magũthiĩ kahinda by October magũkorwo makĩhingĩte thukuru na ngwĩciria tamu ĩgũkorwo na ihenya rĩingĩ mũno kwĩna igeranio ta inya ngwĩciria korwo ndihĩtĩtie mũno iria cigũkorwo cikĩhandwo kahinda gaka gagĩkĩte gagĩkuhĩrĩirie na nĩ ngũiguĩte ona Njengere ndona ona akiuga atĩ ona thĩinĩ wa monanio maya ma mathako na ngerekano maya marĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ ta nĩ page kũronanirie eight, atĩ page eight, nĩyo- nĩyo ĩ page eight. Nĩ kũronania atĩ taranda nĩ raithi mũno gũcagũra kana kana kũmenya mwana waku arũmĩrĩire mũtaratara ũrĩkũ ũyũ tugaga STEM na nĩ maronire atĩ mwana harĩa gũperform gwake mamenya ũcio automatically athiĩte mathako-inĩ na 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 nĩ wega atĩrĩrĩ rĩu ũmenye arutwo aya magĩka kĩgeranio gĩkĩ rĩ ona nĩ ũrĩmenyaga wona mwana ndarahĩtũka kĩgerio rĩ ũkamũrora maũndũ maya mangĩ mothe tondũ nĩ maraiga mathako mau agweta ma mathako ma cukuru na maya mararĩ kuo ma festivals music festivals rĩ nĩ ironanirie iheo na igakonania mwana ũcio rĩ gacira gacira karĩa kũgera ta rĩu aratwĩra mũirĩtu ũmwe ũretwo he kairĩtu kararĩka kũrĩa Migori karonanirie ũcamba na ũcangararu na karacangarara mũno mathako-inĩ macio ma festivals na rĩu kau ona gatigũtira gakĩũrio STEM ĩrĩa gekuoya STEM pathway ĩrĩa Pathway ĩrĩa gekuoya gekuoya, nĩ automatically. Ĩ tondũ nĩwarikana ciarĩ ithatũ STEM ya mathabu na science na technology na na kĩ na kĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako arts and sports Maũndũ social megiĩ science mathabu. arts and sports na ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩndũ kĩretwo rĩrĩ o kwĩna social sciences arts and sports na science nĩyo STEM koguo no gathiĩ arts art and sport kangĩ no gathiĩ social sciences ta rĩu ici tũrĩ na tũthomagĩra nĩ social Nĩ social science sciences, no geke nĩguo. ĩyo kana gathiĩ STEM na aciari nĩ magakorwo mamenye atĩrĩrĩ Njoroge ngwĩciria mũbango ũyũ nĩ mwega mũno ũngĩ discover kana ũnũti mwana waku hena kaũndũ enako unique kaũndũ kau no kamũtware kũndũ kũnene mũno ta mũirĩtu ũyũ wa gũcoka kũgweta haha wa Migori rĩ mwana ũcio angĩcoka kuma hau acoke ekĩrĩrwo atĩ hau nĩho pathi ĩrĩa arũmĩrĩire ona rĩu wakinya handũ nawe akinyĩte mĩaka ĩyo atĩ kũmwethera mawĩra kana kĩo akorwo nĩ raithi mũno tondũ areka kĩrĩa we endete na kĩrĩa meciria make maramũikia kuo nĩ tũthiĩ page 4 tondũ ũhoro nĩguo wĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ wega page 4 tũcoke Page thutha 4, hanini, ĩcoke page thutha 4. hanini, na tũgũcoka tu na thiri no page 4 tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ originally rĩ kwarĩ gũkorwo na kaunti 14 wongereire Nairobi igoka 15 igoka 15 icio nĩ icigo ciarĩ icigo ĩĩ Icigo ikũmi ciĩtwo na inya. regions ciĩtwo regions na kwarĩ atĩrĩrĩ angorwo nĩ kĩndũ ta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo western rĩ nona western andũ matikĩmĩũĩ ĩkoragwo na kaunti ithano western ĩkoragwo na Bungoma Busia Vihiga Kakamega. Kakamega na Trans Nzoia nĩ ĩtaragwo rĩmwe ta yao na ngorwo nĩ ĩkoragwo na part nene mũno Rift Ya Rift Valley Valley, ĩĩ. haya western rĩ yarĩ ĩkorwo na kaunti igĩrĩ tu Nyanza rĩ ĩkoragwo na kaunti ithathatũ Kisumu Nyanza Homa Bay Siaya ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Migori Migori Nyamira na Kisii ciothe ithathatũ Ĩĩ. yarĩ ĩkorwo na igĩrĩ Central ĩkoragwo na kaunti nyingĩ mũno by the way ĩkoragwo na Kiambu Nairobi Murang'a Murang'a Nyandarua Nyandarua Nyĩrĩ na Nyĩrĩ Laikipia nĩ yaku Laikipia ĩtaragwo tarĩ Rift Valley o ĩtaragwo Rift Valley Ĩĩ Laikipia ĩtaragwo Rift Valley Ehe. haya icio nona ikorwo na igĩrĩ no thaa icio ũngĩtara nĩ wona ũrĩa tingĩhĩte icio nĩ ithathatũ ũcoke ũtare Nairobi ĩtarwo ĩ ika Rift Valley na Eastern rĩ ndiramenya Eastern yataragwo ithatũ nĩkĩ yataragwo Meru Ehe. Tharaka Nithi Ehe. ngwĩciria na Embu Ĩĩ nĩ Meru na Embu Isiolo Ĩĩ Meru na Embu Ĩĩ koguo tondũ kaunti ya Tharaka Nithi rĩ yahũrirwo kuma kaunti-inĩ ya Meru Oh. Because nĩguo warĩ mũbango tondũ Tene muno ro mundu gwitwo Moi aingĩra wathani-inĩ rĩ, nĩwe wocokire gũka kuongerera kaunti ingĩ ithano, district ingĩ ithano iria ciarĩ 42, ciarĩ 42. Yes. Igĩconvert igĩtuĩka rĩu nĩcio cigũtuĩka kaunti, igũ twakinyire kaunti Na 80. toguo waiga rĩ, Vihiga rĩ yarutirwo Kakamega, Tharaka Nithi ĩkĩrutwo Meru, Makueni ĩkĩrutwo kũrĩa Machakos, na ĩngĩ ĩkĩrutwo kũrĩa mwena wa Coast. Nĩ rĩkũ yarutirwo Coast? Ndiũĩ kana nĩ Lamu kana nĩ Kwale. Lamu ndĩrona ta Kwale, Lamu district tene ĩcianoka Kwale. No anga Kwale yakĩrutirwo kuo. Na kaunti ici rĩ, nyingĩ cio kũringana na ũrĩa ndĩrona argument ya Wetangula haha, nyingĩ ciacio nĩ twĩna kaunti nyingĩ mũno twĩ ta bũrũri, na bũrũri witũ ti atĩ nĩ mũnene ũguo, tondũ ũraringithania bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo Canada, araringithania maũndũ marĩa mahanĩkaga mabũrũri-inĩ mangĩ, na ũrĩa mwathanĩre wa bũrũri witũ na ũrĩa twĩna kaunti nyingĩ, akĩona bata wa kaunti ici nĩ nyingĩ mũno, nĩkĩo kaunti imwe cionekaga cihinyĩrĩrĩkĩte, tondũ itikoragwo na economic growth njega. Tondũ kaba tũngĩakorirwo na regions, tũkorwo na region ici 15 kana 14, tondũ aratwĩra Canada nĩ nene gũkĩra nuthu ya Africa. Nona bũrũri wa Canada ũngĩwoya nĩ nuthu ya Africa in terms of land mass, na agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, ĩkoragwo tu na 9 provinces, kenda peke yake. Haya, ũngĩthiĩ Australia na nĩ ta continent on its own rĩ, ĩkoragwo na 6 regions, na regions ici ciothe ũngĩthiĩ ũkore rĩ, cikoragwo ci very strong economically, socially, na maũndũ mothe ikoragwo ci sawa. Ta rĩu ũngĩrora, ta rĩu ũngĩũka gũkũ Nairobi rĩ, Nairobi ĩika no ĩhote kũrũgama ta region, No tiguo? ĩhote kwĩrũgamia. No ũngĩthiĩ Nyanza rĩ, wahota gũkora kaunti imwe ciĩna thĩna mũingĩ mũno na ũkĩa mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ ningĩ Rift Valley ũgũkora kaunti imwe cingĩrũgamia ciĩ ika. Ũngĩthiĩ kũndũ ta kũu twaiga, ta rĩu Vihiga nĩ kanini mũno. Gekĩrirwo tondũ Vihiga nĩ ũndũ wa maũndũ ma political reasons. Nĩ political, ona guo cingĩ cia bũrũri nĩ ũndũ wa political reasons, tondũ ona ũngĩtuĩria mũndũ ũgwĩtwo Wetangula arauga atĩrĩrĩ, o mũmbunge arĩa makĩrũgama mendekithagia o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkorwo gĩgĩtwo kaunti. Reke imagine bũrũri ũyũ ũngĩhanaga atĩa korwo Tũngĩrĩ na icigo kaunti ciothe 249. Kaunti 249. Na Nĩ gũciramata 290, nĩ sorry, kĩbarũa. 290 Nĩ actually. 290. So na woni waku rĩ, kaunti cingĩanyihirio rĩ, cingĩanyihirio itũ tũrute wĩra na icigo icio ũratarĩria, icigo icio 14 rĩ, na thaa ici kaunti irĩ 47 rĩ, nĩ ha ũrona wĩra ũngĩarutĩkire wega na manageable. In fact nginya politically rĩ, wĩra ona nĩ ũngĩakorirwo ũrĩ mũhũthũ mũno kũrĩ mũndũ kuha gĩcigo fulani na raithi. Ĩni ta rĩu ũgakorwo nĩwe regional governor. Nĩwe regional governor. Ta rĩu Mount Kenya cingĩrĩ igĩrĩ, rĩngĩ Kiambu ĩngĩaikarire ĩika kana ĩnyitane na Murang'a. Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Nyandarua rĩ, ciĩtwo kaunti ĩngĩ ĩmwe. Meru na Tharaka Nithi na Embu cikorwo ci kaunti ĩmwe. Kaunti ĩmwe. Ithatũ, kũngĩ na kaunti ya Meru, kaunti ya Embu, na rĩu Tharaka Nithi. Na Tharaka Nithi. Ti Tharaka Nithi ĩyo ĩngĩ ndiũĩ ũrĩa ĩgwĩtwo, kana Isiolo ĩnyitithanio na Isiolo ĩnyitithanĩtio na Meru, tondũ ĩkĩrĩ mwena ũyũ wa na thutha biũ. Na ĩrĩa ĩkũraihu rĩu na kaunti cia North Eastern. Haya. Ũcio ũramati nĩ ũngĩakorirwo wĩ Hena ũndũ ũngĩ Wetangula aratarĩria, nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra mĩaka 15 kumĩra twahĩtũkirie gatiba ya bũrũri. Arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ aingĩrire parliament, by the aingĩrire parliament 1992, aingĩra akorire atĩrĩrĩ, clerk of the parliament kana karani wa bunge akoragwo e abithaa wa kuma State House. Harĩ abithaa wa kuma Haya, agĩcoka agĩkora atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩekĩkire president ataugĩte. President arũgamagia mũswada wa bunge e State House. No rĩu gatiba nĩ yaheire bunge kanya, ona nĩ ambunge maremetwo nĩ kũhũthĩra kanya kau gĩ gatiba, tondũ bunge yagĩrĩirwo gũkorwo independent. Nĩo maremetwo nĩ kũhũthĩra kanya. Tũgũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard wone ũrĩa marumĩtio mena president ũhoro wa kũremwo nĩ kũrĩrĩ, nĩ gũkorwo me independent, tondũ president eka kaũndũ mathiaga kũmwĩra thengio na message. Na message, ndĩrona. Nĩ ũkĩgiria kuga atĩ mũtikoragwo hamwe na executive. Haya, ũndũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũngĩ ũteithĩtie rĩ, judiciary hĩndĩ ĩyo rĩ, majaji ma-appointagwo nĩ president. Nona Moi ahotire gwathana tondũ nĩwe appointaga nginya majaji, nĩwe wekaga maũndũ marĩa mothe. No wathani ũyũ wa gatiba woka rĩ, maũndũ maingĩ mothe nĩ mokire magĩcenjia mũno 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 muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Ndaigua Wetangula arauga atĩrĩrĩ, tene tiga ũguo rĩu harĩa harĩ horu, ndĩgũgũtinia ndagũtinia. Budgeting was a top secret of the government that nobody dared to talk about in public. Ndũngĩathire kuga atĩ thirikari ĩkahũthĩra mbia cigana ũna, gũtirĩ. Kũrĩ na gũgacerwo handũ hothe. Na ndĩrona Wetangula akiuga rĩu ihinda nĩ rĩrĩ, kũringana nake, kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ gatiba ya bũrũri, nĩgetha kuona kana no gũthathaũrwo kana no gũcenjie maũndũ mamwe. Ona kĩũria kĩngĩkorwo kĩrĩ, thirikari icio twĩnacio cia matũũra kwa ihinda rĩrĩ, kũringana nayo nĩ ũrona cirutĩte wĩra. Haya, tathiĩ page 5. Page 5 icio ciĩgiĩ ũhoro wa gatiba tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 rĩ, he kĩndũ kĩmwe gĩtarĩ kĩahota gũtherio wega mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi. Mawoni ma mũingĩ. Gĩtagwo public participation. Public participation nĩ kĩna ĩkagwo atĩa na yagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Gĩ gatiba. Marauga atĩrĩrĩ, reke twambe tũthome paragraph ya mbere. Marauga the absence of clearly defined legal framework on what constitutes adequate public participation has left Kenyans grappling with unpopular decision from both the parliament and the executive. Kũroria atĩrĩrĩ, ona mwetia mawoni rĩ, mawoni mau nĩ mahũthĩkaga Gũcenjia kana kũgarũra itua rĩrĩa rĩkwendaga gũtuo nĩ thirikari. Tondũ tarĩu ũririkane nginya hĩndĩ ĩno ya finance bill rĩ, hĩrĩa maoni mekirwo rĩ, maoni ma Kenya maigaga atĩ tiramĩenda, no mbunge yathire tondũ twarĩ haha nawe na mbunge yathire ĩkĩhĩtũkia, no nĩ mahatũkirwo. Rĩu Akenya magabira atĩ gũka kĩbirwo atĩrĩrĩ, atĩ maoni maya mũingĩ ũrutaga thĩinĩ wa participation ici cia mũingĩ rĩ, matikoragwo na ũritũ tondũ matua ma mũthia mamĩkagĩrwo kũ bunge, kũrĩa bunge. Tũthiĩ page 2 na page 3. Page 2 rĩ, mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie kaũndũ atĩ makiri ma andũ rĩ, mũndũ wĩna mũgũnda kwao mũciĩ gĩcagi rĩ, kũrĩa rural areas rĩ, no ũkomberwo mbia, no ũkomberwo mbia nĩ affordable housing. Andũ a thirikari ũkaga gwakĩra nyũmba na kũu rĩ, ũkomberwo wĩyakĩre, wakĩrwo kamũciĩ kega, na mbeca ici ndũrĩ ndũngĩka nacio, ndũngĩthiĩ kũrĩma, ndũngĩthiĩ kũracia nacio, na ndũngĩthiĩ kũnyua hau hakũracia mũno, tondũ hegũkorwo na rĩrĩ, no nginya wonanie atĩ mbeca icio gũtirĩ ũndũ ũngĩka nacio, na nĩ ũranithio ũthiĩ wĩke kĩndũ ũcarie approval, ũthiĩ ũthondekerwo BQ nĩ quantity surveyor, na ũcoke ũkorwo na title ya kĩrĩa ya mũgũnda, na wonanie nĩ rĩtwa rĩaku, na wonanie ũrenda gwaka. Na ndĩrona mbeca ici nĩ nyingĩ, ti mbeca nini, nĩ ũkũheo nginya milioni 4 maximum, na kũrĩ na terms and conditions, to kũheo ũrakĩheo ũguo ũguo kiundutho, ũgĩkĩheo nyũmba ĩyo wĩna nyũmba ĩngĩ, ũhetwo nyũmba ĩngĩ, no nginya ũkorwo wonanĩtie atĩ we nĩ wĩrutĩire kana nĩ ũrutĩte mbia icio na kwĩyendera gwaku. Ona ningĩ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ hena watho, hena regulation ĩrĩa ĩkĩrĩ haha, mawatho marĩa marĩirwo thĩinĩ wa Affordable Housing Act, kana nĩ ũramarũmĩrĩra kana nĩ marũmĩrĩirwo. Koguo to kaũndũ kahũthũ ũguo mũndũ angĩgĩciria. Na kũringana na minister wa mĩgũnda Alice Wahome arauga nĩ ũndũ ona ũgũteithĩrĩria gwaka gũtura mawĩra kũrĩ andũ aingĩ, na makĩria kũrĩ andũ aya a real estate, aya makaga nyũmba cia riri, tũmarehaga mũno gũkũ, nĩ platform njega yao, tondũ rĩu kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, mũndũ endaga ũbatara kaũndũ kana wabatara gwĩka expansion fulani rĩ, ũrĩthiaga ũkamakinyĩra. Na rĩu ndona atĩrĩrĩ, ũngĩnengerwo ciringi milioni 4 ũcibange wega rĩ, kũringana na rĩu ndĩreciria mwaka ũthiaga rĩ, nĩ ũgaka mũciĩ decent kũrĩa gĩcagi, na handũ ha gũthiĩ gwakĩrwo kana kũgũrĩrwo ĩno ĩragũrwo rĩ, in fact ona thirikari ĩngĩoire karaini gaka, handũ ha gwakĩra andũ nyũmba rĩ, ĩngĩacaririe kĩgĩna, ũigithie kĩgĩna gũkũ, ũcoke ũkomberwo milioni 4, na nĩguo ũrarĩha na 1.5%. Ĩyo nĩ 1.5%, nĩ mbeca njega mũno, nĩ mbeca njega mũno, ti rũni rũru, ti rũni rũru. Ona ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa mbeca kũrengwo, of course nĩ niĩ nawe nĩ ũkoretwo ũkĩrehe warĩ mwarĩ, gũkorwo we nĩ ũikaraga gwaku na no ũrengagwo mbeca, ĩngĩagĩrĩire gacĩra kau ga gũkorwo atĩ andũ nĩ ũraigithia fund-inĩ ĩno, atĩ Njoroge arengagwo 2,000 o mũico wa mweri, no rĩrĩa ona ena nyũmba, rĩrĩa ũgabatara kanyũmba nĩgetha ũdevelop kũndũ kũngĩ, mbeca ici cituĩke no cia gwaka, ndũrĩ ũngĩhũthĩra nacio, ũkoya kanyũmba ũka-establish kanyũmba gaku kĩrigiti, tondũ nĩ ũrengagwo. Ĩ tondũ rĩu andũ arĩa marengagwo na nĩ maikaraga kwao nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, magakĩtindĩka na njĩra ĩhana atĩa. Nĩguo nĩguo. Tũthiĩ page 3. Karĩithi woya thimũ, toya tambe woe thimũ yaku, ndiũĩ thimũ yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ, ndigũtinda ngĩkũria, no nĩ wamĩoya i. Nĩ ya goro biũ. Wa type kaũndũ rĩ, ũtarĩ ũratũmĩra mũndũ kana ũratũma harĩa ũkwendaga gũtũma, kana nĩ group mũkoragwo nacio cia WhatsApp rĩ, ũtarĩ ũrahinya button ya send, ambe wĩyũrie kana kaũndũ kau nĩ necessary, ambe wĩyũrie kana kaũndũ kau he mũndũ karenda gũthũkĩria rĩtwa, tondũ no gagũtũme wĩkore igoti-inĩ. Ta reke ndĩgĩkwĩre, social media ici ona tuge bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maiyũkĩtie ũrĩu na njĩra nene rĩ, tekinoronjĩ ĩno no ĩrarehe warĩ mwarĩ, ũmĩrĩ kũratuĩka rĩu mũndũ harĩa no athiĩ WhatsApp-inĩ, makĩria ici cia WhatsApp group tũkoragwo nacio, mũndũ aike kaũndũ uge Njoroge ahana hana, we ũthiĩ nako harĩa ũrũgame igoti-inĩ uge ũyũ nĩ athũkĩrie rĩtwa, ndĩ mũthuri wa nyũmba kumi kũrĩa gwitũ kĩrigiti, na andũ matingĩnjigua rĩngĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka, ũgathĩkwo baini ya makĩria ya ona no wohwo, na wona wohwo mĩaka igana 10. Nona watho wa cyber bullying, watho wa cyber crime rĩ, ũngĩtia ũthũkĩrie mũndũ rĩtwa rĩ, kana kũhũthĩra mĩtambo ũru na kũneana ndeto cia maheni na cia mũhuhu rĩ, no wohwo mĩaka 10 kana ũrĩhe baini ya ciringi milioni 5. No tondũ he mũthuri ũretwo haha atĩrĩrĩ, no menye wega wa ngathĩti, ngathĩti nĩ yangenia, ndĩratwĩra nĩ atĩa mũndũ ũcio araigĩte. Ta reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi, ingĩrumana mĩtambo-inĩ rĩ, we ũcoke uge nĩ ndĩrarumanire na uge ũrĩa ndĩrarumanire rĩ, we no tiganu na niĩ ndĩrarumanire, wambe ũnyite ũguo. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũndũ arumanĩte, uge ta makakiuga ũũ, ta makakiuga Karĩithi ahana, no menya ta rĩu tareke heane mũhiano mwega, uge no ingĩruma na dada na ndandware kũndũ nĩ Kamau wa Lanet, for example, ingiuga Kamau wa Lanet ekĩte kĩũndũ kĩũru rĩ, then mũndũ ũngĩ na kũu nja okaige Njoroge araigire Kamau wa Lanet nĩ kĩna rĩ, duplication, onake arĩ na mahĩtia ta marĩa ndĩrekĩte. No tambe ũthikĩrĩrie mũthuri ũyũ ũgwĩtwo rĩrĩ, he mũndũ ũretwo Mwenda, Donald Mwenda rĩ, ekwandĩka Kaũndũ etuĩte etaga password Mwendwa kana Abdulaziz Mwendwa. Nona nginya nĩ mahũthagĩra nginya marĩtwa matarĩ mao. Ĩĩ, nĩgetha ndũkamenyekane mũno. Ararirwo ekuohwo mĩeri 6 kana arĩhe ciringi 25,000 nĩ ũndũ wa kwandĩka kaũndũ gĩkundi-inĩ kĩao kĩa group yao ya WhatsApp, WhatsApp group ya residents ĩrĩa maikaraga, na ndagwetete marĩtwa, no mũndũ wothe right thinking member wa group ĩyo rĩ nĩ aramenya. Ta rĩu nĩtwarie ma mũndũ gwĩtwo Karĩri, tũngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũirũ biũ Inooro newsroom, onakorwo tũtinagweta no No rĩu reke ngwĩre kamũirothi hau, mũndũ ũgwĩtwo Ndico, nona Ndico, he mũthuri wĩtagwo Ndico wa harĩa Mũgumo Kamĩtĩ Kona. Ũcio nĩwe ũkoragwo wĩ chairman witũ. Na ndĩ haha tondũ rĩu ona niĩ ndĩ vice. Nĩ harĩ ũrĩa main etagwo Ndico. Mũirũchi. Samuel Ndico, ĩ nĩ wa kũrĩa Mũirũchi. Ũcio nĩwe chairman, na nĩ hakĩrĩ ũngĩ wĩtagwo engineer. Rĩu niĩ ndĩ hau ndĩ Rĩu gatagatĩ-inĩ. ngwendaga gũkũhũthĩra nĩgetha rĩrĩ ũtuge atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngiuga newsroom itũ ya Inooro TV, mũndũ ũrĩa mũirũ na kana ũrĩa mũkuhĩ biũ kana ũrĩa mwerũ ũcio rĩ biũ rĩ, andũ othe a ngurubu gĩkundi kĩu rĩ, at least ona materĩtwo nĩ mamenya nĩkĩ. Nĩ maramenya Rĩu nĩkĩ jaji araiga atĩrĩrĩ, jaji araiga atĩrĩrĩ, tondũ mwenda agĩtetera araigĩte atĩrĩrĩ, the charge sheet was defective because it failed to fully specify the particulars of the offense, including the name of the victim. To nginya wandĩke mũndũ rĩtwa. Ta rĩu ũngiuga, ta rĩu he ũndũ ũngĩta president, andũ nĩ he ũrĩa moĩ kaingĩ rĩtwa rĩananagio, ndũngiuga tiwe. Ndũngiuga tiwe. Wathiĩ igoti-inĩ ndũkahota gwĩtetera atĩ tiwe wĩtagwo ũguo, atĩ Aca. kwendaga marĩtwa make official. Jaji araigire atĩrĩrĩ, jaji araigire ararejectire kanda ĩno ĩkĩgeria gwĩtetera. Aramwĩra tiga gwĩtetera Aca, tondũ nĩ ũramenya. kuga atĩ ndanagweta rĩtwa rĩ, he ũndũ ũngĩ describe mũndũ. Of course akamenyekana nĩwe. Ta rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ, ũmwe wa andũ arĩa mokaga rũcinĩ nĩ niĩ kana Kamau. Nĩ ithe mũrĩ erĩ. Yes. Mũmenye nũ. They are not grey Automatically areas. kũramenyekana. Rĩu mũndũ emenyerere mũno, na niĩ tigwĩkĩrĩria ndĩrenderia andũ guoya. Freedom nĩ njega mũno. Article 33 ya katiba itũ nĩ ĩrera ũhoro wa freedom, but while it outlines in details what the freedom entails, it ends by stating that as an individual, even as individuals, we enjoy that right. Ta rĩu rĩ, ta rĩu ingĩeka kĩũndũ kĩũru haha rĩ, ona ndĩrĩ o mũndũ Wĩ na nĩ ndĩ mũndũ? family na nĩ ndĩ andũ aitũ. Ndũngĩthiĩ gũthũkĩria rĩtwa na kũu ũkĩnumaga. Ũtiganu waku na niĩ, we ũrathiĩ kwanja nĩguo andũ macokete gwĩka. Ta rĩu ndeka kaũndũ haha rĩ, mũndũ agathiĩ akoya kaũndũ kau, agatua nĩwe ũrĩ nĩwe moral cop, nĩwe gũtwanĩrĩra ũrĩa tweka online. Nĩ ahĩtĩtie, tondũ nĩ agarara kĩhoto gĩakwa, nĩ anyanĩka, tondũ rĩngĩ andũ arĩa ngwaragĩria matinamenya gũkĩra hau. No harĩa harerwo kana watho ũraiga atĩrĩrĩ, this should remind all of us the importance of social media accountability, tondũ that freedom, the same freedom, is personal, not shared. Atĩ harĩa watho harĩa kĩhoto gĩaku gĩakinya rĩ, kĩa ũcio ũngĩ kĩanjagĩrĩria hau. Kĩanjagĩrĩria hau. Na ndĩrona wakiuga atĩrĩrĩ, ona namba ya ahũthĩri a mĩtambo ya ũkinyanĩria Kenya rĩ, yambatĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Actually yambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.1. Na rĩu andũ arĩa marahũthĩra thimũ ici tweta smartphone na Android nĩ a Kenya mirioni 42 a 42 turuma 35. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Na ũmenye rĩu kaũndũ gaku he ũrĩa ũgwetaga kaũndũ gakahunja gagathiĩ kũrĩ andũ, watigaga ngurubu kau gagathiĩ mũno, gatuĩka we ona ndũngĩrũgama mbere ya andũ kũmera ũndũ. Rĩu kĩrore macira jaji tukorerwo atĩrĩrĩ, more users are finding that careless group messages can attract fine, even jail terms under Cyber Crime Act. Mũndũ agũthũkĩria rĩtwa ũyũ, ũramwĩra nĩ rĩtwa rĩakwa wathũkia, sawa, tũcemanie igoti-inĩ. Tũcemanie harĩa igoti-inĩ. Na rauga Na andũ aingĩ nĩ athitange. Nĩ athitange. Ona ndĩraigua cira ũyũ ti wa mbere gũkĩhanĩka, tondũ harĩ mũthuri ũngĩ onake harĩa wa mĩaka 24, 24 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kisumu, ahũrirwo faini ya 50,000 kana ahũrwo kĩoho kĩa mĩaka 3 nĩ tondũ tu wa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa kana gũposti kĩndũ kĩngĩrehe kĩngĩrehe ngũĩ, muku na rũmena, ona kana kĩhũrithania andũ kũgerera nenda. Andũ memenyerere na nenda, Njoroge. Nĩ njega na no njũru. No gwĩka ũguo rĩ, wambe ũmenye nĩkĩ wĩnakĩo mũhuko gĩa kũrĩha faini. Tũthiĩ page 10. Page 10. Page 10 rĩ, nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mitha kana rĩa kanitha kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Church Jesus Teaching Ministry kũrĩa Nairobi. Kũrĩa na kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, na atongoria ĩngĩrarĩ o mitha ya kawaida kana igongona rĩa kawaida, no atongoria arĩa marokire kuo rĩ, kana ateti arĩa mararĩ kuo rĩ, nĩ maratũmire kũgĩe na rĩmũrĩkwo mũno, tondũ nĩ kũrarĩ na mũndũ wĩtwo Babu Owino, mũmbunge wa Gĩtũ Gĩthũngũri ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, na mũmbunge wa Bomachoge wĩtagwo Obadia Barongo, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kibagendi. Kibagendi. Nĩwanyita? Na rĩu rĩ, force ĩno rĩ, in fact mũcemanio ũyũ rĩ ũrarĩ strategically, tondũ no andũ a mohoro no maraumire ona kaũndũ haha. Ngwĩciria harĩ na mũrurumo mwerũ ũroka, na ngwĩciria ũhoro nĩtwarĩrĩirie mũno. Mũrurumo wa andũ ethĩ, na mũrurumo ũyũ kũringana na ũngĩrikĩtwo ndĩramathikĩrĩirie makĩaria rĩ, maraugire ũroka kũhata ũhatĩte ũtagũtigia, na nĩ wĩharĩirie kũnyitana na mwena o wothe. Nĩ maragweta makuo no manyitanĩre na mwena wa mũng'ethanĩro na like minded andũ arĩa marauga nĩ magũhota kũhonokia Kenya kuma maũru-inĩ. Marauga wathani wa President Ruto rĩ ndũkũmateithia. kũrũithia na nĩ meharĩirie kũingĩra ground na kũhoro gũkorwo makĩgarũra andũ ethĩ. Muoroto wao nĩ andũ ethĩ na marora ũguo andũ aya Njoroge rĩ, nĩ ũrona nĩ ti andũ, nĩ andũ, nĩ andũ ethĩ, nĩ level ya andũ ethĩ. Na kĩrĩa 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 kana ũndũ ũrĩa ũroneka rĩ, marathondeka nyamũ ĩretwo third force, no maraiga o me tayari kũnyitana na either mwena wa arĩa maraiga Ruto ainũke kana arĩa maraiga Ruto one term, nĩguo maraiga nĩ megwĩka ũguo. So na ndinaigua makiuga he andũ meharĩirie kũnyitana na mwena wa thirikari. Hatirĩ. Koguo no gwetera tũkuona tondũ maraiga atĩrĩrĩ, ta rĩu Kipagendi ona nĩwe mũmbunge wa Kitutu Chache rĩ, araigire atĩrĩrĩ, the alliance would reach out to former deputy president Rigathi Gachagua, Wiper leader Kalonzo Musyoka, Governor George Natembeya na former interior Matiang'i to consolidate opposition strength. No rĩu maragĩthondeka kĩama kĩngĩ nĩkĩthĩ matingĩragĩthirie ũguo direct. Magĩrathire kĩrĩa tondũ hakĩrĩ na DCP rĩ. Hena DCP, hena kwa Jubilee kwa Matiang'i. Jubilee kwa Matiang'i. Nĩ ironeka cikĩrĩ na hinya rĩ. Hihi mangĩrarũgĩrwo. No rĩu ngwĩciria manarora makona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marageria kũ drive rĩ, matirĩ mara address thĩinĩ wa kĩ? Kana rĩrĩ, kana hihi makorwo nĩ marenda rĩrĩ gũkorwo na outfit yao nĩgetha makagĩa na bargaining power. Na nĩguo ũteti wa Kenya nĩguo ũhanaga. No nginya ũke na gacĩra gaku nĩgetha gwakinya ihinda rĩrĩa wona ithuĩ twarora ũguo tuona atĩrĩrĩ, no tũnyitanĩre na Gachagua kana no tũnyitanĩre na President Ruto. Hau page 10 rĩ, hena ũhoro ngwenda twarĩrĩrie. Kwĩna mawatho makoretwo makĩhinyĩrĩria Akenya na njĩra nene mũno. Either nĩ ũrĩa mathondekirwo kana nĩ ũrĩa mombirwo, na bunge nĩ ĩrateire mawatho ma 10. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrateanĩrio mamwe ma mawatho marĩa marateirwo rĩ, nĩ ta watho wĩtagwo pest control products fees and other charges. Andũ matindaga makĩrwo atĩ wora atĩ kwĩna ngũngũ nĩ ũrĩhe igoti. Tũtambi. Tũtambi. Haya, ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ regulations. Haya, 2024, the tariffs for healthcare services and prevention of terrorism implementation and United Nations Security Council for icio mau mangĩ nĩ ta rĩrĩ, adjudication amendment regulation 2023, the physical land use and planning, ũkaigua planning fees, ũkaigua matho mamwe mbeca imwe andũ metagio ona ũkarigwo nĩ ciake, yani wathiĩ watho-inĩ ũcio wa planning rĩ, ta rĩu ũgĩthiĩ gwĩtia approval nĩgetha wake nyũmba rĩ, he tũindo tũmwe wĩtagio twĩ hau ũkarigwo nĩ twagwĩka atĩa, nĩ tũhĩtũke nĩ mahinda. Rĩu kũratuĩke mawatho maya rĩ, nĩ mekũrorwo upya. Ta rĩu nginya watho ũngĩ wĩtagwo the survey electronic cadastre and transaction amendments and regulation, the valuers, andũ arĩa marĩhaga valuers fees and icio ciothe mawatho ma 2023, kũratuĩka mawatho mau mbunge ĩraigire nĩ mahĩtũke nĩ mahinda kana matiandĩkĩtwo wega, wĩra wamo nĩ kũhinyĩrĩria mwananchi. Macokerwo kana mateanĩrio? Nĩ gũteanĩrio, nĩ marateanĩirio na nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo poor drafting, matiandĩkĩtwo wega me mawatho macio. Watho ũkorwo wĩ mũhiũ mũno, ndaiguire ũngĩnyitĩkana na thuraku, ũkuĩte thuraku na mũkebe atĩ wacitwara Tanzania kana bũrũri ũngĩ nĩ ũkũnyitwo. Tiga ũguo na tĩri ndũngĩruta tĩri Tanzania kana Uganda ũrehe gũkũ. Wĩna mũkebe tĩri, wĩna mũkebe ndũngĩkua tĩri, ndũngĩkua. Nĩ mahĩtia. Watho ũkoragwo gũkũ atarĩ mũritũ. Watho ũmunyaga kahũa. Tũrũgame page 16 nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Page 16 rĩ, he kĩũria kĩrorio. Nĩ ũkoretwo na kĩndũ kĩretwo jukwaa la usalama, gĩkoretwo gĩtwarwo na mbere nĩ thirikari, na thirikari ĩna itanya kana ĩna muoroto wa kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩa matũũra-inĩ. No andũ arĩa marahũra ũndũ ũcio rĩ, maraiga hihi ndũgakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũteti, kana nĩ gũ-consolidate macibu na andũ a thirikari magatuĩka ateti. Na minister wa ũgitĩri nĩ athiũrũrũkĩte rĩu kaunti ngwĩciria 33 rĩu, na kaunti 33, na akoretwo agĩcemania na macibu. Na ngwĩciria rĩrĩa twamuramuraga magathĩti mũthenya wa last Monday, nĩtwarĩrĩirie marĩ Kiambu, hĩndĩ marĩ Kiambu, na nĩ maracemania na macibu maya. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, John, na ndikĩũria kĩũria kĩa ũru, mũcemanio na ya macibu hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩgĩtabanio nĩ o minister wa ũgitĩri aingĩra, maũndũ mao Njoroge nĩ twathiĩ kũrora kana nĩ makinyanagĩrio. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, wa mbere kĩwatho CS nĩ mwĩtĩkĩrie nginya gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwa advance government policy using the platform, yani nĩetĩkĩrĩtio gũthiĩ ta rĩu angorwo nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩrenda ĩkinyanĩrie rĩ, ta rĩu mũbango wa nyumba 10 na maũndũ ta macio mothe rĩ, gũthiĩ kwaria na macibu ndĩhĩtĩtie. No rĩu andũ arĩa mararumia ũndũ ũcio nĩguo maroria atĩrĩ, ndũgakorwo ũndũ ũrahũthĩka kũhuipa andũ kĩũteti. No he kaũndũ kangĩ ndona kegiĩ ũhoro ũyũ. Wa mbere macibu nĩ maraigua makenete tondũ kuonania ĩkorwo thirikari nĩ ĩramakuhĩrĩria rĩ, nĩ ĩronania wĩra wao nĩ ũraheo value. Nĩ rĩmwe ta rĩmwe ũgĩkora mũnene waku okĩte harĩa ũikaraga mũkanjia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrutĩre waku wa wĩra rĩ, no ĩkorwo arĩ ũndũ mwega. Ngwĩciria arĩa maraũhũra maracoka makauga atĩrĩ, tondũ twekĩte rũng'ano icio hau gabere, marauga atĩrĩ rĩrĩa mũtongoria kana rĩrĩa CS athĩ-inĩ wa gĩcigo fulani rĩ, icio iria cikoretwo ikĩ-affect gĩcigo kĩu rĩ, hau gatene nĩcio irathiĩ ikarurumũrwo. Ta rĩu nĩaiguire rĩrĩa arĩ Kiambu nĩaugire kũrĩ na nĩ kwambĩtie kumĩra ikundi ici cia gĩkundi gĩkĩ kĩa athimĩrwo akarĩrĩria ũhoro wa mĩraa na ngari cia mĩraa, maũndũ makoretwo marĩ kuo What about the issues that are emerging? Issues iria cikuo thaa ici njohi atĩ nĩ icokereirie rĩu twĩrĩga kũigua ũhoro wa njohi rĩ, to ngwĩciria nĩ gwekĩrirwo mĩtaratara ya kũhũrana na njohi. Mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president, Rigathĩ Gachagua. Watho mĩtaratara ĩyo yakinyire ha, Njoroge? Very good. Mĩtaratara ĩyo yakinyire ha? Rĩu thaa ici tondũ nĩtuoka twerwo atĩ njohi nĩ yambĩtie gũcokereria rĩ, mawatho marĩa marĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ magũkorwo makĩnina njohi rĩ, makinyire ha? Ũhoro ũcio wakinya githĩ tũbatiĩ kũ revisit tũmenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũtongoria ũrĩa atigire rĩ, kana nokĩo kĩratwarithio na mbere kana nĩ magũrũ kĩunirwo? I think it is very very necessary handũ ha gũcokaga o region o icio matũra mau tũkauga gũkũ mĩraa nĩyo ĩrarehe thĩna. Ikundi cia mũngĩkĩ o wathi kũ Nyandarũa waru cianyu kwĩna cartels. Those are common issues that have been there. Nĩguo. Haya, na kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndona kĩrerwo rĩ, he kaũndũ gakoretwo gagĩka rĩu kĩrĩa kĩratũma hihi andũ makorwo na guoya rĩ, nĩ tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo na mũbango ũngĩ ũretwo empowerment, na ũrahana tũratwarana parallel. Empowerment program. Empowerment programs. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ wa thirikari rĩ, no ũigue kaũndũ gaka nĩ ta kararongoreria 2027, tondũ andũ arĩa marahũra thirikari rĩ, kaũndũ gaka nĩ karamagũtha. Nĩ karamagũtha. Ĩĩ, nona kaũndũ gaka karĩrĩ ka empowerment ĩyo kwanja ya gũthiĩ kwaria na mwananchi directly ũtegũtũma mũndũ rĩ, ũgathiĩ ũgaikara thĩ haha nĩ handĩke nginya mũmbunge wa kũrĩa wĩtagwo Laikipia East Mwangi wa Kĩnjũri na other pro government figures nĩ makoretwo magĩikara thĩ na wananchi na kũmathikĩrĩria na kũmoria atĩrĩrĩ, nĩ twakĩmwĩrĩire onaĩ nĩkĩ mũrona gĩtarĩ kĩhinge, nĩkĩ tũngĩamba kũhingia gatagatĩ ka rĩu na 2027? Nona kaũndũ kau rĩ, mwananchi anjia kuona ningĩ nĩ arakuhĩrĩrio rĩ, nawe woka wamwĩra thirikari nĩ yamũtiganĩirie wĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, ũkoneka nĩ ũra tũtaramenya ũrĩa ũrauga. Wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Ona empowerment ici cikĩhũragwo rĩ, to some extent nĩ irateithia mũkenya, tondũ ũmenyo wa mbere mũkenya ndarĩ ona platform ta ĩyo araheo ya kwaria kana ya kwĩyaria rĩ, ti kaingĩ maheo platform icio. Maita maingĩ matuo moka magatuo thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro, mũingĩ ũkaheo feedback ya maũndũ ta mau marakĩhanĩka. Then apart from that rĩ, harĩ na ikundi tofauti irakĩgunĩka, Njoroge. Nĩ tũraigua noko harĩ ikundi cirakĩbomwo ihenya ihenya nĩgetha cikigunĩke na ũteithio ũyũ rĩ. The fact is nĩ marateithĩka. Tarĩu ndĩraragia na chairman ũmwe wa gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ, na aranjĩraga tondũ nĩ twathuthuragia tũkĩmenye kana indo iria marakĩheo nĩcio maraheo, tondũ gwatuĩka nĩ ira nĩcio iroywo igacoka igacokio kũrĩa rĩ, akĩnjĩra we na nduthi nĩ maraheo nduthi. Koguo ona ũkĩhũragwo mwena ũmwe rĩ, to some extent no ũrateithia kũndũ kũngĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũrahota kũheo kanya ga kwĩyaria. And I think that is the formula they should embrace, kũhe mũingĩ platform ya kwĩria, tondũ mũingĩ nĩguo wĩna maũndũ marĩa ũngĩenda thirikari ĩke, ti atongoria kwĩra mũingĩ. Ona tiga ũguo, ũmenye mũng'ethanĩro nĩ kĩndũ gĩtagwo government in waiting. Ona no ende gũgeka maũndũ, koguo ndĩngĩenda marĩa marekwo mega mathiĩ na mbere. Ndĩngĩenda. Haya, tũthiĩ page 17. Na page 17 rĩ, Gavana Mutai rĩ nĩ aracoka nĩ agũikara nĩ agũkorwo agĩikara mbere ya mbunge ya Senate nĩgetha acirithio gũthikĩrĩrio nĩ ciragia mbunge yothe. kũmũhagũra. No rĩu rĩ, ningĩ nĩ acokia kaũndũ karĩa ga tene. Karĩkũ? Wa mbere rĩ, arabatara kura 32 nĩgetha ahagũrwo, no araiga atĩrĩrĩ, ena andũ 18 macainĩte mwĩhĩtwa atĩ me mwena wake. Ũngĩthiĩ harĩa mbunge 47 weherie 18 rĩ, matigara 31. Matigara 31. Koguo ningĩ ka technicality karĩa gatũmĩte eherio rĩ, kahota gũkorwo rĩrĩ kahota gwĩkora rĩrĩ, ningĩ ndekũhagũrwo technically. Rĩu nĩ rĩa kerĩ. Ĩĩ, nĩ rita rĩa Rĩu ũmenye kerĩ. Nĩ rĩa kerĩ. Arĩa matoĩ Mutai nũ? Nĩ gavana wa Kericho. Nĩ gavana wa Kericho. To ngwĩciria namba ya ama MCA arĩa makĩmũhagũrĩte kũrĩa ũguo Kericho rĩ, marĩ 33, na arĩa matamũhagũrĩte marĩ ambunge marĩ igana marĩ Nĩ ũmwe wagire nĩgetha makinye Nĩ ũmwe. 32, magire gũkinya 32. Nake nĩ mũgĩ, acarĩtie andũ 18 akamaikia mũhuko nĩ ake. Na Ti makauga kũmaikia rĩu- mũhuko pase, makorwo nĩwe mara support. Makorwo nĩwe mara support, maugĩte nĩ akũruta wĩira makwa kuga nĩ maramũnyita mbaru. Okay. Tũrĩkĩrĩrie hau. Tuone Ndĩrenda ũrĩa tũrĩkĩrĩrie hau. gũkũhana. Ndĩrona kũringana na mathaa mahana rĩ, no tũthiĩ page 39 tũrĩkie na ciĩgiĩ mathako. Page 39. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, no tũrĩkie na ciĩgiĩ mathako page 39. Thutha wa timu ciothe ithatũ iria irarĩ cia cirahostete mbĩtĩka cia Africa Cup of Nation, hena Uganda, Kenya na Tanzania, ciothe nĩ iraikirio nja, na rĩu ningĩ nĩ cigacoka ningĩ ciũkio haha Ona 2027. Uganda ĩ nja. Ĩĩ, ona Uganda nĩ iraikirio nja. Nĩ ta kwĩrana. Nĩ ta kwĩrana marerania tondũ mũndũ- No niĩ mũndũ Kenya rĩ, tũkĩaria ma Kenya tũtiragĩrĩire kũinũka, tondũ nĩ twaingĩrĩtie mbaũ njega, very clean goal. Ĩ, na ndĩarorirwo harĩa VAR. Mbaũ ĩyo Ũhoro ũcio nĩ ĩratiga rĩrĩ, nĩ ĩratiga karũa gatha gatarĩ kega gakũria kaĩ kwarĩ na mũcoro tweherio. Na nĩguo njamba ici ciĩrutanĩirie, tondũ na mbaũ ya mbere nĩwona ithuĩ twagĩbungire, tondũ gũtingĩgĩbungirwo mbaũ ĩngĩ tiga rĩu nĩ kaũndũ kau gakiumĩrire. Na tũgĩkorwo na mũtino mũru, tũkĩgĩa na handball, makĩheo penalty. But if you look at the game in 90 na extra time, nĩ ithuĩ twarĩ the better team, no twakĩlosire. Wahotwo nĩ wĩtĩkĩre nĩ wahotwo wahotwo. nĩ wĩtĩkĩre nĩ wahotwo, tweterere season ĩyo ĩngĩ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, what next? What next nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya rĩ Na Uganda na Tanzania ithuĩ tũka host mbĩtĩka cia AFCON. Yes. AFCON is bigger. AFCON is better. AFCON is huge. Yes. Tondũ nĩyo twĩtaga Africa Cup of Nation. Nĩyo ĩretwo Africa Nation Championship. Nation Championship yekire ũguo ĩ. Yanjĩrĩirio na muoroto wa rĩrĩ, nĩwona athaki arĩa mathakagĩra irabu cia gũta Gor Mahia, AFC na Bandari acio no mage kanya ga gũgathaka at a continental level. Yes, yes. No rĩu gũgĩthondekwo tournament ĩrĩa ĩhotaga kũhe athaki a Africa arĩa mathakagĩra irabu cia kwao Africa kanya. Ti Mũkenya athakagĩra Tanzania, mũthako athakagĩra Kenya. Koguo ya Harambee Stars ĩno ũronire rĩ, nĩ athaki arĩa mathakagĩra no magĩthaka wega ũguo rĩ, mathakagĩra irabu cia Kenya. So you can tell twĩna talent ya kũigana. Ĩngĩ ona arĩa mathakagĩra irabu cia na nja rĩ, nĩ magathaka Africa Cup of Nation. Rĩu tu nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria wega kamũira mwaka wa 2027. Tondũ tũtirarĩndi gũ qualify already, we are qualified. Ngwĩciria 2027 wakorwo kũrĩ ũrĩ ũhoro mũnene na tũhabatiĩ kũnora imwana ici wega ta wega. Na ndũgakĩriganĩrwo Arsenal tũrahũrire andũ mbaũ 5 ĩ. Arsenal. Aya we shabiki wa Arsenal. Mbaũ 5 kwa noti. Kwa noti. Timu ĩyo mũrahotire rĩ ĩtagwo atĩa? Leeds. Leeds. Ĩni. Nĩ yagũka nĩ yakuma na kũrĩa thĩ ĩrambatai. Aya, timu ya Madagascar rĩ ĩrĩa ĩratũhotire rĩ ĩgathaka na Sudan mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin na Mkapa. Sudan nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa semi final. Ĩno rĩu nĩ semi final kwĩtia mahĩtĩtie. O nĩ semi final rĩu. Nĩ semi final tondũ kona nĩ tũrahotire tũtingĩgathakĩra semi final gũkũ. Tũngĩrathire Tanzania tondũ final nĩ ĩgathakĩrwo Kasarani. Na third place rĩ ĩgathakĩrwo Uganda. Semi-final ĩgĩgathakĩrwo kĩharo kĩa Nelson Mandela National Stadium Kampala gatagatĩ ka Morocco na Senegal. Na Senegal. Reke tuone gatagatĩ ga timu ici igathakwo cierĩ rũciũ. Madagascar na Sudan. Kaĩ Sudan nĩ hiũ ĩ? Sudan ti njega. Sudan ti njega ũguo. Sudan ti njega. Nĩ ũramĩonire ona ngoro nĩ ndĩramenyaga ĩyo nĩyo ndĩretigagĩra ona ndietigagĩra Madagascar. Ĩyo nani ndĩrauga twacemania nayo nĩ njũĩ nĩ ĩgatũhimbita o wega. No nĩ ĩrekire Nigeria. Ndĩrauga kũhimbita nyeki. No nĩ ĩrekire Nigeria. Ona itagĩciragia atĩ magũtwarwo na hau. Haya rĩu rĩ mashabiki ma Arsenal matikanume rĩ marahotire timu ya Leeds na bao 5-0. Manchester United irathire draw ya 1-1 magĩthaka na timu ĩgwĩtwo Fulham. Chelsea nayo ũguo mũrekire noguo ĩrekire. Ĩraringa mũndũ 5. Yariganire 5. No rĩu mũbira ũramakirie andũ aingĩ mũno rĩ nĩ wa Man City na Tottenham. Man City na Tottenham. Tondũ Tottenham yahotire Man City ĩ kwao magĩrĩ kwa noti. Twambe tũikĩrie tũgĩcokeria tũrore ngathĩti ya The Standard. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Asante. Asante. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ ũbangĩte kũgũra ng'ũndũ yaku mwaka ũyũ? Gaka nĩko kahinda karĩa kega. Ng'ũndũ yaku nĩ ĩgwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ. Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong, no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tũhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 nĩyo 011 34 54 075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Reke andũ mathiĩ kwĩ dental surgeon ũkamũria na matige gũbuata mũno indo ici cira advertise mũno ihenya ihenya. We no akorwo nĩ akwĩra ũndũ ndĩrauga njike ũndũ ũnjĩgie kana witũ ũndũ na ũrĩa Marithika aragwĩtĩte ira sister. Kũringana na mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ tũrathiĩ rĩu tũgĩcokaga na thutha tũtigane na ndawa ici conventional tũcokere ndawa iria andũ aitũ arĩa tene iria mahũthagĩra. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ngathĩti tũramũramũra twarĩkia ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũraingĩra ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard karaithia tũteithie ĩna maũndũ marerwo atĩ thirikari ĩhũthagĩra andũ na kũmate. Nĩguo ĩraiga use and dump. Atĩ matua marĩa mothe atĩ we ũkamba ũkahũthĩrwo ũgateithĩrĩria mũndũ kũrũga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wĩra waku warĩka rĩ ũgaikio keheri-inĩ. Hena screenshot nyingĩ mũno itũmĩtwo Njoroge cia WhatsApp na ironania atĩrĩrĩ atĩ president nĩ akoretwo akĩaria na ambunge na ona thutha wa kũmera atĩ mũtika mwene ungumania biũ rĩ nĩronania nĩ maranagĩria. Nĩ maranagĩria na magatũma nginya ngathĩti ĩno ĩtũmĩte nginya ũira wa Hamemba makĩarĩrĩria na ngwĩci makauga atĩ ona nĩkĩo ambunge makoretwo na guoya tondũ ona WhatsApp icio maugaga kĩndũ gĩothe kĩahĩtũkio magathiĩ makahũra rũhĩ. No rĩu ihinda gwakinya ngwĩciria ũhoro wothe umbũkĩte thutha wa gũtuĩka mbunge nĩ nyungumania ũhoro ũcio na gũtuĩka na ona statement cia atongoria ta speaker makiuga atĩ ona hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana yuga aranunga mbũri na maũndũ mau mangĩ rĩ ngwĩciria nĩmo maumbũkĩte kumana na ũhoro kamagĩcĩvaga president atĩa kamagĩcĩvĩte president nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kamamũcĩvĩte ta kĩrĩa nĩ the project amwe the project na angĩ he ũndũ mamũcĩvĩte one time nĩguo ndĩrona acĩvĩtwo group-inĩ. By the way rĩ aya mamũcĩvĩte ũguo rĩu wahota ũkora rĩu nĩ a mwena ũrĩa wa mũng'e ndũĩ mũndũ ũrĩa ũcĩvĩte mũndũ WhatsApp-inĩ rĩ rĩu niĩ ingĩkorwo ngũcĩvĩte ndikũgweta rĩtwa rĩrĩa ngwĩtaga twĩ gĩcagi-inĩ ingĩkorwo ngũcĩvĩte ũguo rĩu mbica yahũrwo ũkuonekana ũrĩa acĩvĩte Njoroge ithe nĩ Njoroge mwendia wa matumbĩ kana kaũndũ fulani rĩu ngwĩciria rĩu aya ona marutĩte ũira ũyũ rĩ itakũhĩtia mũno ngwĩciria nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no me thĩinĩ wa wa ngurubu icio. Ta tũthiĩ page 4 na 5 tondũ nĩho ũndũ ũcio wĩkĩtwo, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ ambunge bunge mũtuĩkĩte inyuĩ nĩ inyuĩ president's lapdog. Lapdog nĩ harĩa kagui gokaga gũthakĩra kĩero-inĩ. Gagathathaywo. Atĩ inyuĩ ambunge nĩ mwagire wĩyathi wanyu, no menya nĩ twerwo nĩ Wetang'ula gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ambunge gũkorwo ĩ independent. Rĩu ti rĩrĩa ambunge maigaga ambunge nĩo mangĩenda kana marege, mena watho ũcio, gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo. Gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo, Ambunge mena mangĩo wĩyathi. Matikwenda gwĩtĩkĩra ũrĩa executive ĩramera, they can. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũ impeach mbunge ng'ima. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngathĩti rĩu atĩrĩrĩ, ona igũrũ wa kĩrĩa tuonaga gĩkĩarĩrio thĩinĩ wa ma TV na interview ici twĩtaga atongoria aya rĩ, harĩ na system kana harĩ na hinya wĩho, harĩ na gĩoko kĩho gĩkontrolaga ũrĩa mabatiĩ kuga na ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Nĩ ũhoro ũreyumĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na marauga atĩrĩrĩ, a system meticulously designed, it is not to serve the people but to enrich the enrich power, frustrate independent mind and ensure that only those aligned with the right forces win. Tiga kũratuĩka atĩrĩrĩ, in one such message icio cionekete nĩ ngathĩti ĩno, Majority Leader at the National Assembly etagwo Kimani Ichung'wa is captured whipping members to vote for the removal of Deputy President Rigathi Gachagua. Nĩwe wamobilizaga andũ meke atĩ Na nĩaga roll call. Na nĩwe wa roll call, no wa voti na no ũtana voti. Ha, nake mũmbunge wa Mathĩra wĩtagwo wa Mũmbi, na nĩ kwake Gachagua nĩ mũmbunge wake. "He took me through hell for 3 months." Like, koguo Gachagua nga nĩagagĩtie wa Mũmbi ũũ atĩ nginya aigire Ambe "It is atũmwo. payback time. No pity, no mercy, no sympathy. He has to go home today." Yani nĩ andũ maragia kũrĩa. Ngathĩti rĩu, according to the legislator who spoke, ũrĩa wakĩaria na njĩra ya thiri na ngathĩti ĩno ya Standard, despite President William Ruto recent pronouncement against parliament, he has all along had its a local value, lost values. It is instructive to note that Dr. President William Ruto communication pushing for one thing and the other is done in the name of God. Haya, naigua tiga ũguo. Rĩu kwanja nona hĩndĩ ĩrĩa wa Mũmbi aigire nĩ agiyĩtwo biũ biũ biũ, nĩ atwarĩtwo mahinda maritũ mũno nĩ Gachagua kahinda ka mĩeri 3 rĩ, Sakaja aigire atĩrĩrĩ, Nairobi Governor Sakaja arora akiuga atĩrĩrĩ, 3 months, amwe aitũ tũkoretwo naruo mĩaka 2. Koguo nginya Governor Sakaja nĩ endaga Gachagua ainũke. Sakaja Na nake ti mũmbunge. Na ti mũmbunge, na nĩ gavana, no guoko nĩ gwatambĩrĩire nginya Haya, mwena rĩu ũyũ. Hena gathĩna kangĩ, hena gathĩna kangĩ. Mũmbunge wa ũgwĩtwo Vincent Musyoka apostire akiuga atĩrĩrĩ, "We need another parliamentary group meeting after this, tujuane. Watu wana ushenzi sana. Watu wamepewa mini projects na president and are voting no." Yeah. Koguo nĩ ũheo nĩ kunda ngũtũme ĩ ũheo nawe wari ũrĩa gũbatiĩ. "You are either with us or not with us, Or not with us. No in between." Ndũkarũgame gatagatĩ-inĩ, ndũrĩ nyama, ndũgakorwo ũtarĩ nyama-inĩ kana rũa-inĩ. Nĩ tũthiĩ page 6. Page 6 nĩ tũrarĩtie ndeto ĩno rĩngĩ. Ah, hĩndĩ ciothe Raila Odinga angĩingĩra thirikari-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo e wa mbere gũikio nja nĩ deputy kana vice president, ona kana kwagithio hinya makĩria. Na ũngĩrora rĩ, kwarĩ na Saitoti, kwarĩ na Kindiki. Ũguo yani kuma hĩndĩ ya Saitoti nginya Kindiki, hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩrire kwĩ Moi rĩ, mũndũ ũrĩa waikirio nja nĩ Saitoti. Waririkana? Ndĩraririkana o kuma mwaka wa 1997. Hĩndĩ ĩrĩa Raila mageithanirie na Kibaki, mũndũ ũrĩa wonire thĩna nĩ Kalonzo. Kalonzo nĩ onire thĩna. Hĩndĩ ya Raila mageithanirie na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũndũ ũrĩa wonire thĩna nĩ Ruto. Haya, hĩndĩ ĩrĩa Raila mageithanirie na Ruto, mũndũ ũrĩa wonire thĩna nĩ Gachagua. Rĩu kũrorio nake Kindiki rĩ, nĩ atĩ gũthiĩ atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩrorio. Ngathĩti ĩrauga rĩu Kindiki rĩ atuĩtwo busy mũno na gũtwara tabarĩra, rĩu ũrakinyanĩria mũbango ũyũ wa empowerment program matũũra-inĩ, na wakĩheo kĩmanjika kĩa mbeca nĩgetha wambe ũkenie andũ. No mũthia-inĩ wa ũhoro harĩ na mũndũ wĩho ũrĩa matua make nĩ maramũrĩkwo mũno ona gũkĩra mao, ona gũkĩra maku. He ngĩrĩa tũranagia twĩ nyũmba-inĩ ya mohoro tũkorania thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa thirikari cia matũũra, Raila ndanaga handũ. NSC ndũngĩkiuga opposition nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩkĩrĩ strong tondũ ĩkĩrĩ na ũingĩ wa andũ. Rĩu Raila haha, kũringana quote ĩrĩa ĩkĩhetwo haha, tondũ nĩ yagĩkĩrĩtwo haha, kauga atĩrĩrĩ, "The constitution says that the leader of the party with the majority MPs in the house becomes the leader of government business. Where on earth has this happened? This Seat belongs to ODM and we cannot allow any mistake to occur. Hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩarĩka Nĩ gĩthurano kĩarĩka. Kana gwathiĩ mbunge rĩ, he mbunge amwe mathamire kuma ciama citiganĩte magĩũka magĩthondeka Kenya kwa makĩingĩra Kenya Kwanza, makiuga nĩ mekũnyitanĩra na Kenya Kwanza tondũ nĩyo ya thirikari, magĩtũma kura kana ambunge iturwa cia mbunge ikinyihanyiha kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, na gũgĩtuĩka rĩu Kenya Kwanza nĩyo ĩna majority. No Raila nĩoririe atĩrĩrĩ, gwathiĩ atĩa na niĩ kũringana na gĩthurano ũrĩa kĩrekirwo rĩ, nĩ mũrahotire gĩtĩ kĩa president, no itĩ cia mbunge kĩama kĩa ODM kana Azimio nĩyo ĩna itĩ iria nyingĩ na nĩyo ĩngĩrĩ mwena wa arĩa aingĩ. Arĩa aingĩ ona ma MP a mwena ũcio wa mwena wa Nyanza rĩ, ona no marapushi nderetie nayo marapushi makauga rĩu rĩ, ona ithuĩ rita rĩrĩ ithuĩ twĩharĩirie mũno, ithuĩ tũheo mũndũ tondũ tũkoretwo twĩna namba ĩrĩa nene thĩinĩ wa mbunge cierĩ. Koguo nĩ ũhoro tũbatiĩ kũrora na ritho rĩngĩ tuone kana nĩ ũndũ gwĩcokera thĩinĩ wa wathani ũyũ ũyũkĩte kana nĩ ũndũ hihi ũgwĩteanĩrio. Page 9 ici cia Japan nĩ ndaihu, tũtigĩte twĩciare tũkwaria na arĩa tũramuramura nao. Page 9 nĩ Babu Owino ũraiga atĩrĩrĩ, nĩ meharĩrĩirie kũhata, ũnjire nĩ kũhata maroka na kĩhato, kũ drain swamp, maraiga matirenda gũtiga kĩndũ kĩna thĩna kana maroro, marenda bũrũri wa atongoria ũrĩa ũgũka next rĩ ũkorwo ũtongoria mwega, nĩguo marenda, nĩkĩo marethondeka third force. Nĩ third force na nĩ youthful MPs, nĩ youthful MPs na gaboci force ĩno tũrarĩrĩria rĩ ũhoro wayo rĩ, nĩ tũmĩonete nĩ ĩroka ĩnyitanĩte kaũndũ keho, hakĩrĩ andũ tũraikigwo nĩ magũyũka no matiũkĩte ho, no nĩ force marauga nĩ nditũ mũno tondũ nĩ ĩgũka gũ challenge ona arĩa makĩrĩ kuo, na nĩ wakĩndarire wa njĩra rĩ gĩtũmi kĩrĩkũ maragibomu kĩama kĩngĩ, hena kĩama already tũrona ciama cikĩrĩ active, no marauga nĩ makũnyitana na mũng'ethanĩro na nĩ makũnyitana na like minded andũ arĩa magũkorwo magĩsupport agenda ciao. Ndiũĩ kana andũ ethĩ nĩ makũmathikĩrĩria kana matikũmathikĩrĩria. No gweterera. Page 11 rĩ, counties nĩ ikoretwo ikĩgia a Kenya na kũrĩ na gwĩtia mbia cia ma highway parking, highway mũkarĩha ati toro na ti toro pase, ciretwo entry fees, distribution permit, parking charges, branding and advertising fees, iria itũmĩte Kenya marigwo atĩrĩrĩ, ũretio mbia nĩkĩ na kanjũ ti ĩthondekaga bara ĩyo wagera. Ta imagine waimĩra haha wathiĩ Naikuru, warũgamio bara nĩ kanjũ atĩ ngari yaku nĩ branded na ndũnarũgama nginya Naikuru, ndũnarũgama Naikuru nĩ bara wahũthĩra, na bara ti kanjũ yakĩte yakĩtwo nĩ thirikari na yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ mũkenya wothe, mũkenya wothe. Rĩu kwanza highway ĩrĩa ĩhutĩtio mũno rĩ nĩ ĩno ya Northern Corridor ĩrĩa connectĩte Kenya, Uganda na Rwanda na Burundi, Southern Sudan na Democratic Republic of Congo. Kũu na rĩu gũtirĩ mũndũ mamonitaga tondũ rĩu nĩ kũmoyagĩra mbeca kuoya na border-inĩ na mĩhaka-inĩ nĩ gũkorwo kwĩna na mũkimanĩro. Thĩna ti border, thĩna nĩ rĩrĩ nĩ several counties, ndwaigua nĩ rĩrĩ, ndwaigua nĩ kanjũ nĩ county nĩ ĩretia ĩragwĩtia mbia atĩ ngari nginya nĩ ũbrandĩte na ndũnarũgama. Rĩu rĩ ũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ barabara wahũthĩra rĩ wagĩtio mbia nĩkĩ? Ndũigua ũrĩa maroria kũgerera mũnene wao gwĩtwo Newton Wang'o, the chairman wa kĩndũ kĩretwo Kenya Transporters Association KTA. It absolutely make no sense. Counties cannot collect money for services they don't provide. They are essentially taxing the national government's road. Ĩni mara nĩ ta barabara maragũ tax. Na no nyamũ icio iretwo atĩa? Entry fees ati nĩ waima haha nĩ waingĩra county, ta tuge nĩ waingĩra nĩ waima county, ta rĩu county ya Kiambu ĩthirĩire harĩa Soko Mjinga, nĩ waingĩra Naikuru, ningĩ watanya wathiathia handũ nĩ waingĩra rĩngĩ county ya Uasin Gishu kana na kũu ũguo, ũkerwo atĩ nĩ entry na mbeca ici ndĩigua ti nini Njoroge, cirarĩnji kuma ciringi 500,000 kuma kũrĩa mwena wa Migori na nginya mũndũ kuma Mombatha nĩ ũkũrĩhio 7,000 nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa county. 2,500 ĩni, ta rĩu Tana River ĩrĩhagia 2,500. 2,500 kuma Machakos no nĩ 2,500 kũingĩra Migori ĩragwĩtia 500 atĩ border entry fee, na kwa Marsabit ĩretia 1,000, Kilifi ĩgetia 1,000, 2,500 nginya 2,500. Machakos kwanja nĩyo ĩgiĩte andũ aingĩ mũno. Machakos ĩtagia 2,500 annual registration fee for trucks operating within, atĩ tondũ nĩ rũrithiaga kũgĩra mũthanga, no menye Machakos nĩkuo andũ magĩraga mũthanga, andũ a marori ma mũthanga nĩ njũĩ nĩ maigue ũndũ ũyũ ũkĩmahutia mũno, atĩ wĩrehaga ciringi 2,500, Mombatha ĩkarĩhia 7,000 arĩa matwaraga macani. Ta imagine wathiĩ kwendia macani werwo ũrĩhe 700,000 na nĩ barabara ciringi 7,000 nĩ barabara wagera na ti county ĩthondekete. Ta thikĩrĩria hau mũico tũkĩrĩkĩria marauga atĩrĩrĩ, the situation is worsened by counties extending the practice into branding and distribution permits. Truckers are compelled to pay between 60,000 and 150,000 annually per vehicle. The fee duplicates across the counties even when the truck only delivers once in those region. Ona watwara rita rĩmwe mũrigo. Ta igue. Ũkoragwo na o mwaka rĩ nĩ kwambataga trailer 400,000. Ũka Nairobi. Trailer 400,000. 400,000 kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo haha. From Mombasa to up country. Ũtare o tarĩu arĩmi na andũ arĩa mahũthagĩra matrailer mau rĩ. Ciringi thumuni kwanja andũ a macani thumuni nĩ yũraga kũrĩha fees icio harĩ mbeca-inĩ cio cia bonus. Haya nĩ ũhoro mũnene. Tũrĩkĩra katuni ga Standard tũrĩkie ngathĩti mathaa maitũ nĩ mathira ndĩrona andũ arĩa tũramuramura nao tũgũkorwo tũkĩthathaũra maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo CPA wa Ngeci na mũndũ ũgwĩtwo Stano kana Stanley Mbũrũ wa kuma kũrĩa Maragwa na mũndũ ũgwĩtwo CPA wa Ngeci wa kuma kũndũ gwĩtagwo Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ tũkũrora rĩrĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti ũrĩa ũhana gũkũ bũrũri-inĩ. No tarora katuni ndĩrakĩona haha andũ erĩ ngũrani. Ndĩrona mũndũ ũmwe mũtungu mũno wĩna nda nene ena gathandũkũ getĩtwo mbunge. Kandĩkĩtwo mbunge. Ũguo nĩ mũmbunge. Na ndĩrona mũndũ tũngĩta maitũ Wanjikũ etagwo nĩ watuwe nĩ Wanjikũ. Yes. Ena kitenge na iratũ nene mũno na gatambaya kega mũno. Na gatambaya kega mũno. Na rĩu haha nĩ ta menaga conversation nĩ maraangiu kũmenya nĩ atĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa mbunge na andũ. Mũmbunge arera Wanjikũ atĩrĩrĩ ta maka president na atũhĩtĩria ĩ tondũ araiga ithuĩ tũrĩ aungumania. Rĩu tũrĩ aungumania acoka akamwĩra atĩrĩrĩ no ithuĩ tũtirĩ aungumania we tondũ korwo tũrĩ aungumania rĩ tũngĩetirie nyingĩ kũhagũra Gachagua tũngĩetirie nyingĩ mbeca nyingĩ ingĩ tũhote kũhagũra Gachagua ithuĩ tũtirĩ aungumania koguo ini coka tuwe mungumania ndũraigua ũrĩa arauga niĩ ndirĩ mungumania ta maka president nĩ atũhĩtĩria mũno gũtwĩta aungumania tondũ makorwo tũrĩ aungumania rĩ niĩ tarĩ ndĩ mũmbunge korwo ndĩ mungumania rĩ niĩ ingĩetirie kanyamũ kanenanene ĩrĩa tweritwo tũhagũre Gachagua. Tũrĩkĩrie hau. Thoma ndũmĩrĩri igĩrĩ nĩgetha tũrĩkie. Ndũmĩrĩri cigana ũna. Nĩ thaa 1:30 na nĩ kahinda ga kĩrĩa ga ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nyingĩ mũno nĩ njũĩ mahinda ti mega. Nĩ wageithio nĩ mũini wĩtagwo Magici. Magici thĩ ndũmũĩ ũrĩa wandehera thayũ. Nĩ ndamuona. Ũcio nĩ arerorera. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Polisa. Polisa nĩ wa kũrĩa Inspector Polisa. Inspector Polisa nĩ ũmũĩ. Ĩĩ nĩ wa Kajinga. Na wanamũigua. Wa Kajinga driving school. Aya na ndĩrona my mom na my dad haha mũndũ wĩtwo Sarah Gĩtonga na Mishek Mwangi maratũrora wega mũno marĩ kũrĩa mwena wa Gathaithi Kĩharũ. Agĩthe mũndũ ũgwĩtwo Clement kuma Ruiru, agĩthe mũndũ ũgwĩtwo Kuria aranja tũgeithie business community othe ya kũrĩa Ruiru. Mũrimũ Njago nĩndĩrakĩmuona harĩa akorwo rũcinĩ hĩndĩ ciothe aroke. Ĩĩ ũcio ndarĩaga na nĩanjĩra atĩrĩrĩ kwa ithuĩ tũkiuga agendia mwĩhoko rĩ maugaga atĩrĩrĩ kwao mwĩhoko ndũragaga ngoro tondũ wendo wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ. Ithuĩ tũkiuga agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ o maigaga mwĩhoko ndũragaga ngoro tondũ wendo wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ. No ndarigirwo ndaiguire mũndũ arũgama nĩ ndeterere kuga agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Nĩ ngũrani kũringana na kũndũ ũrĩa kũhana. Ona hakiwa marũa agathirwo akĩnjĩra nginya Kĩrĩnyaga nĩ tofauti. Nginya Kĩrĩnyaga nĩ ngũrani. Wagithĩ mũndũ ũgwĩtwo Father Disho ngwĩciria nĩ ũmwe rĩu nĩwe ũteithagĩrĩria mũthikabu gũkũ. Father Disho nĩ wa gwitũ. Nĩ ũmũĩ. Ĩĩ nĩ mũno. Nĩ akũgeithia mũno mũno makĩria. Mũthuri ũgwĩtwo Clement na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũro wa Kabiti makũgeithia mũno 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 na bwana Ndũng'ũ na gũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo James wa kũrĩa Roka nĩ makũgeithia mũno mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Mwangi wa taxi kũrĩa ũguo mũndũ ũgwĩtwo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũthoma ci ciothe tondũ wa mahinda tũkinye hau. Thank you mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩta ũgoka na nĩ tũrĩgĩcemania o rĩngĩ o haha mĩtambo-inĩ. Wathiĩ kũrĩa ũmũthĩ mũrarora kĩ mwena wa news? Ũmũthĩ tũna maũndũ maingĩ ma gũkĩmũrĩka. Of course nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũteti. Nĩ njũĩ rĩu after thutha wa Gachagua gũkorwo akiuma kũrĩa bũrũri wa USA nĩ ndĩra expect kiumia gĩkĩ nĩguo gũkorwo rĩu akĩambia kũhũra gĩthaka gũcokereria riri wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ back to school kĩgirĩko kĩa aciari ũhoro wĩgiĩ bithi marĩhi ma bithi na andũ arĩa marakĩingĩra arĩa marakĩingĩra university semester ya mbere kĩgirĩko gĩa gũkorwo makĩheo bithi ĩrĩa ĩbatiĩ thĩinĩ wa poto ciao nĩ kĩgirĩko kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. O hamwe na ũteti o wothe wa Kenya Kwanza wa thirikari ya President Ruto na atongoria arĩa makĩhungura matũũra-inĩ nĩwe wa mara tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ground. Na mwĩre andũ arĩa mathondekaga kalenda ya thukuru rĩ thukuru itiagĩrĩirwo gũcokwo mweri 26 ciagũcokwo mũico wa mweri ĩni tũtakirikanya nĩgetha nginya mũndũ akorwo akĩrĩhwo. Rĩu nĩ njũĩ arimũ aingĩ rũciũ mahota gũkahũndũra ciana ningĩ especially thukuru cia private na tũtikĩũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkareka rĩrĩ na rĩgĩkinya mweri ĩmwe ĩ ciana igĩcoke thukuru mũico wa mweri wa kinya. Wagĩturie mũtĩ na ngwa ndatuma haha ũnyone njikĩre mĩtĩ igana ũna. Kũnyitanu ciana igĩcokia andũ magĩcokia ciana thukuru. Ĩĩ na niĩ nderirwo nĩ mũndũ ũngĩenda wega rĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa ciahinga rĩ ũkarĩha thukuru hĩndĩ ĩyo. Ũkarĩha hĩndĩ ĩyo tũtakĩririkanaga hĩndĩ ĩyo na twambaga kũmatwara auti rĩu tũcirikana tũgĩcoka kaingĩ mũndũ ciana ikĩhinga thukuru nĩ ũkoretwo ũikarĩte kahinda karaihu mũno ũtegwĩtio mbia cia gũcoka thukuru rĩha hĩndĩ ĩyo no iga ũrĩhe magĩcoka tondũ nona ithuĩ tũraingĩra kũhinga ningĩ December mahinga November makinga November na menya nĩ ũracĩvĩte kĩndũ kĩa September October na November rĩha hĩndĩ ĩyo ndũkanarĩhe January. Ũguo nĩguo ndĩrwo nĩ mũndũ. Icio rĩu cia hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ta kuga atĩ mũndũ akoigĩte mbeca wetereire. Gũtirĩ. Tũinũke. Thank you. Nĩ tũgũcokereria thutha kenda gatarĩ. Ambe ona ndwara breki, kunda maĩ njahe ko ndware breki. Nĩ thengio mũno mwĩroreri-inĩ gũikara hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũramuri wa magathĩti ũkoretwo wĩ mwĩroreri ũrĩa twĩhokete na twendete mũno thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Rĩu to twĩrorete thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ, reke twambe tũikĩrie, twambe tũthiĩ thĩinĩ wa matuka, tũcoke tũcokererie na ndereti hiũ mũno na ageni arĩa tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio.